Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũgũka kwĩrorera mũthenya ũngĩ mwega, na nĩ njũĩ tũtiĩrĩgaine, nĩ kahinda kathiangĩte we nĩ andũ makoretwo na mĩhang'o ũguo fulani fulani, no kahinda ka ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete kanya na tũkahota gũcemania haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ bũrũri, maũndũ megiĩ siasa, maũndũ megiĩ economy, na tũgũthiĩ na mbere na gũtetera Wanjikũ, na tugaga ithuĩ tũkaga haha kũrũnga kũrĩa Wanjikũ akoragwo agĩthiorwo nĩ thirikari, tũgoka tũgacokia raini. Kũrĩa gwakorwo makĩrwo maũndũ matarĩ ma ma tũgoka tũkauga ma, tondũ ithuĩ tugaga show ĩno nĩ ya kwaria ma, tũtirĩ mwena tũegemeagĩra, ithuĩ tũkaga kuga ma ũrĩa kũrĩ. Thirikari yahinyĩrĩria mũingĩ tũkauga nĩ yahinyĩrĩria, thirikari yeka wega tũkauga nĩ yeka wega, na nĩ mũngenagia mũno arĩa mothe mathiaga na mbere na kwĩrorera andũ ta Njeri Kĩrema, mũndũ ũngĩ ũĩkaine ta Nancy Guchu, na nĩ amũgeithirie mũno, Nancy ona Guchu. ekũhũrĩire ũmũthĩ, etagwo Nancy Guchu, o nĩ kũrĩa Mũrukano, akĩrĩ kũrĩa mwena wa Seattle, Washington, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo David Kahũra, ũcio ndagaga gũcomment. Andũ angĩ mamakirie mũno nĩ andũ makuma kũrĩa Narok. Narok. Mekũhũrire kĩroko. Mapandri. Manjĩrire nĩ nĩ atu nĩ ma- nĩ a- nĩ nĩ abea. Abea nĩ abea a Ndamahũrire Catholic. maneana thimũ ndĩngeithie nginya ũcio ũngĩ. Akuma kũrĩa Narok. Nĩ mũngenirie mũno na Ngai amũrathime mũno, na inyuothe arĩa mũthiaga na mbere kwĩrorera. Angeli Kĩrema, Joyce Anthony, Ngai amũrathime mũno. Na ndikwamba gũthiĩ na mbere, ngwenda kũnengera DPP nake akĩmũgeithie, na nĩwe ũgũtũnyitĩra mũheshimiwa kijana msafi, na makũmicĩte, nĩwe ũgũtũnyitĩra kijana msafi ũgeni. Yes, ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe, TV nĩ nyingĩ haha ũguo. Ndĩkĩmũnyite ũgeni twagĩcokereria o rĩngĩ, na niĩ ndambe ndambũre andũ a kũrĩa mwena wa Bungoma. Andũ acio onokorwo matiguaga Gĩkũyũ, nĩ mahũragĩra na magakiuga nĩ tũrakĩruta wĩra mwega mũno. Koguo rĩ, viewership itũ nĩ ĩthiĩte international na locally tũkĩrĩ o kuo. Koguo show ya baratha ya ũteti nĩ ĩgĩkoretwo ĩta number one gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri. Ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa US, ũngĩthiĩ Canada, ũngĩthiĩ nginya Italy, nginya kũndũ ndĩraiguire nginya Spain, tũkĩrĩ o kuo. Koguo tũmũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũrĩa mũgĩthiaga na mbere gũgĩkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Na nĩ njugaga nĩ wega ũga comment harĩa ũrakĩrorera ũkĩrĩ, nĩguo maũndũ magagĩkorwo makĩrĩ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. Tũrakĩonire gĩthurano gĩa kũrĩa mwena wa US nĩ kana Trump nĩ aragĩkorwo agĩkĩhĩtithio, he maũndũ aragĩkiugire nĩ agũgĩkorwo akĩrũgamia, in fact arakĩmarũgamirie immediately. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria, tũgĩcoke gũkũ ũteti-inĩ wa bũrũri, andũ maragĩkiuga president nĩ arakĩhũra ũteti, nake Gachagua agĩtanyĩtwo gũgĩkorwo agĩkĩanĩrĩra mũrũgamo wake mũico-inĩ wa mweri ũyũ. Koguo rĩ, tũtagũthiĩ na mbere mũno, reke ngorwo ngĩnyita mheshimiwa witũ kijana msafi honorable ũgeni agĩtũgeithie na agĩtwĩre atĩrĩrĩ, agĩkoretwo akĩhana atĩ mheshimiwa. Karibu sana. Thank you mũno DPP. Yes. Mwena Chuma Moto TV, kana Karanja wa Gatwa. Njuge ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana, nĩ ngoretwo ndĩna thayũ, mwathani nĩ akĩmenyereire hamwe na bamĩrĩ yakwa. Na njuge nĩ tũkĩmicĩte mũno erori aitũ na ithuĩ. Nĩguo, nĩguo. To matũmicĩte tu, ona ithuĩ no tũkĩmamicĩte. Mũno mũno kwanja. Tondũ gwa kahinda tũtinakorwo tũkĩaranĩria ũrĩa hihi rĩngĩ magĩtũmenyerete kaingĩ kaingĩ. No tũkoretwo oro kuo, tũkoretwo oro tũkĩhungura matũra-inĩ, tũkoretwo oro tũkĩarĩria andũ aitũ thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri. Actively maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Na he mũthuri ũranjĩrire ndĩmũgeithie mũno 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 wa kuma kũrĩa Embu, aretwo Martin kana Baba Kevin. Na aranjĩra kwao nĩ Nyĩrĩ no mũciĩ kũrĩa akĩgũrĩte nĩ kũrĩa mwena wa Embu. Na aranjĩra nĩ amwĩroragĩra mũno. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ Embu rĩ, ena njogoo cigana? Aya. Ithatũ. Njogoo ithatũ. Augire ena njogoo ithatũ. Tũroka twarĩkia cino. Njogoo icio rĩ, ciohe magũrũ. Araugire ena njogoo ithatũ. Tondũ no ende kũhe, no ende atĩ gũtũhe kĩndũ tũtakariganĩrwo. Arauga rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũno tũmũhũrĩre thimũ hau Embu taũni, nĩ egũka aheane njogoo icio. Araugire no ende tũnyue gathubu, tondũ nĩ tũrutaga wĩra mwega mũno mũno mũno. Na ndĩrakĩmenya bũrũri-inĩ ũyũ twĩna itungati na andũ nĩ akenu mũno mũno Chuma. Nĩ maraiga nĩ tũrakĩaria maũndũ ma kĩhoto na maũndũ ma ma. Na tũkĩrĩ na itungati kũrĩa mwena wa Dash Pandora nĩ mwakĩmatambũra. Nĩguo, nĩguo. Na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmatambũraga. Nginya gũkũ Kenya itungati ciĩkuo nginya citaraigua. Tondũ hena angĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra, kwa nini hamwezi kuwa mkiongea Kiswahili kila Ona niĩ wakati? ũguo andũ a Bungoma, Acio, ona hau agweta andũ a Bungoma. Moyale. Ta rĩu ndĩna rũya wĩtagwo Mũmanyi. Anjĩrĩ na nĩ ngũmũna nĩ egũka haco-inĩ, anjĩrega nĩ ngeragia na nĩ njethaga mũndũ andaũrĩre nĩ atĩa mũrauga. No rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũtingĩkorwo tũkĩaria gĩthweri hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ tondũ nĩ twendaga gũkorwo tũkĩelimisha mũno. Ũrona nĩ chairman wa New Gema. Yes, New Gema. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ kana Gema community. Arĩa me ta rĩu kũrĩa USA na cũcũ mahũragĩra akũrũ mũno. Makanjĩra nĩ marathikĩrĩria, no twaka kũmarĩria gĩthweri hĩndĩ ciothe matikũnyita. Nĩguo, nĩguo. Ta rĩu no nĩ ũkora onokorwo nĩ nĩ nacio twĩkaga cia gĩthweri, koguo we wokaga atĩ cia gĩthweri rĩ, Onawe waciona no ũgeka atĩ, no we ũngĩkona mũndũ ũrenda gũtaũrĩrwo na ndareka atĩ, ũkamũtaũrĩra. Ũkamũtaũrĩra. And by the way, nĩ tũkũmĩtua culture twarĩkia show, tũgeka press ya gũsummarize na Gĩthweri. Nĩguo nĩguo. Sure. Maũndũ marĩa very key tũga summarize na Gĩthweri, nĩ tondũ wa andũ acio marenda gũtuĩka part ya eroreri aitũ magakorwo me limited nĩ ũndũ wa language barrier. So we can also consider them, na ũkĩmere twarĩkia show ya baratha nĩ tũ summarize na Gĩthweri thĩinĩ wa press ya ndagĩka 15, ndagĩka 20. Koguo nĩ tũgũgĩkorwo na nĩ gakoretwo kuo, no rĩu nĩ wega tũkĩre andũ a maybe andũ angĩ matirakĩmenyaga. Rĩu hĩndĩ ciothe no nginya karĩkoragwo Hĩndĩ ciothe no kuo. nginya karĩkoragwo hau. Gũsummarize maũndũ marĩa twauga. Maũndũ marĩa twauga tũkamasummarize in less than 20 minutes, tũgakorwo tũkĩhingĩte maũndũ macio. Na so karibu sana mheshimiwa, na nĩ twagĩkena ona ithuĩ nĩ gũkuona na tũgĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ, tũgĩkorwo tũkĩelimisha andũ aya. Na ithuĩ tũkiugaga ithuĩ tũtikoragwo na mbara na mũndũ kĩũmbe. Ithuĩ ũhoro witũ nĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ bũrũri, maũndũ marĩa ciĩtagwo current issues, trending issues, na nĩkĩo ũiguaga ta rĩu maũndũ ma US no tũkwaria. Maũndũ ma US no tũkwaria moka makarango no karango he andũ tũrarĩira ndĩ nĩona ta tũrarĩira tũkorwo tũkĩhũra hatirĩ hatirĩ ũndũ tũkorwo na karango, no rĩu harĩa weka atĩ harĩa Harĩa mũndũ aingĩrĩra. Twaragia siasa. Actually rĩ, Nawe waingĩrĩra siasa na ithuĩ no nginya twarie. Actually harĩa mũndũ aingĩrĩra tuge right-inĩ rĩ, atĩ nĩ ũrarĩrĩrio nawe nĩkĩ ũguo weka rĩ, na ithuĩ hau nĩho tũingagĩrĩra. Na mũno mũno siasa. Na mũno mũno Akorwo nĩ siasa. ũrahutania na siasa, thirikari na rĩngĩ mũng'ethanĩro, no nginya tũgoka tũkarĩrĩria ũndũ ũcio. Tondũ gũtirĩ mũthaki wa mũbira unagĩrwo kũgũrũ nja wa kĩharo. Nĩguo nĩguo. Ũngĩona mũthaki wa mũbira akiunwo kũgũrũ, no nginya aima nĩ egũtonyete kĩharo thĩinĩ. Nĩguo nĩguo. Angĩikarire harĩa nja rĩerorere rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmuna kũgũrũ. Nĩguo nĩguo. Na no wega kuga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ tũrĩhaga gwĩka show ici twĩkaga. Koguo ndikuona ũrĩa tũngĩ sacrifice our quality time tũke haha kũ discuss mũndũ individual. Tũtingĩhota mathaa macio. Ona No mathaa macio twage. tũtingĩona. Tũtingĩona. Koguo tũ sacrifice mahinda maitũ tũgoka haha, gũtirĩ mũndũ ũratũrĩha, no tũgoka kwarĩria rũrĩrĩ, kũmathomithia, kũmahe ndeto ndikĩru nĩguo mamenye ũrĩa bũrũri wikarĩte, ũrĩa tũrabangĩrwo na kũrĩa tũroretio. Nĩkĩo twĩrutagĩra gũka gwĩka ũguo. So ndikuona kana mũndũ wĩtwo DPP no tũkĩone mathaa ma gũka kũ discuss mũndũ haha na tũtirakĩrĩhwo. Ĩtikaba tũgakĩruta wĩra witũ. Kaba tũkĩrute wĩra ũngĩ. Andũ a kũrĩhwo na andũ matindaga makiuga atĩ anga nĩ tũrĩhĩtwo, tũrakĩrĩhwo atĩ tũrĩhĩtwo anga nĩ Gachagua. Korwo nĩwe tũrĩhĩte nĩwe tũngĩtinda haha tũkĩaria Nĩguo nake. tũngĩaragia Rĩu ũhoro wake. tũkaga kwaria maũndũ general na Rĩu ũkoraga andũ arĩa marasupport thirikari maugaga tũrĩhagwo nĩ Gachagua, rĩrĩa tuoka twahũra mwena wa Gachagua makauga tũrĩhĩtwo nĩ thirikari. Rĩu gũkoragwo ũguo, mũndũ ona mwena wake nĩ ũrahũrwo rĩ, akauga mwena ũyũ ũngĩ nĩguo tũrĩhire. No ithuĩ nĩ wega tuge ithuĩ we are very neutral, tũtioyaga ũhoro ũyũ atĩ na individualism. Ithuĩ nĩ kwaria maũndũ ũrĩa makĩhana. Tũtagũte mahinda chuma mũtũ, ũrenda twanjĩrĩrie kũ, tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Nĩ twanjĩrĩrie na diaspora. Diaspora. Ĩĩ, kũrĩa mũndũ kĩngĩ ta Donald Donald Trump Trump, nĩ akorirwo akĩhĩtithio, na ehĩtithio na we nĩtũronire mwĩkĩre wake wa maũndũ rĩ, nĩ mwĩkĩre ngũrani mũno. Ona ta ti ta ũrĩa ũguo ũmenye ũguo Trump arekire rĩ, nĩguo mũndũ kĩngĩ ta William Ruto atwĩrĩte atĩ akĩrĩkia kũiga Bibilia thĩ, hena maũndũ ageka na ndekire. Rĩu mheshimiwa rĩ, hena maũndũ Donald Trump arekire na turona tondũ Trump rĩ akĩingĩra rĩ, rĩngĩ ta Africans kana wa Kenya matiamwendaga Trump. Rĩu no kũringana na ũguo arekire, nona tarĩ we mũndũ ũrĩa warĩ fit kwa tondũ harĩa andũ aingĩ na mũno mũno harĩa akeneirie andũ aingĩ, onokorwo andũ nĩ makĩragwo atĩ mũndũ akorwo na freedom yake rĩ, nĩ araugire we gender nĩ male and female. And female. Gũtirĩ maũndũ maya mangĩ atĩ ma gender ngakĩ, na hau nĩ ana andũ aingĩ mũno nĩ marakenereire hau tondũ arĩa makĩrĩ male na female nĩo makĩrĩ aingĩ. Ĩĩ. Ngwĩciria Trump, by the way, ona ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ mamũhũre. Mũthuri ũcio nĩ akoragwo na ũngai somehow, tondũ ũngĩrora ũhoro wa LGBTQ, tondũ ũhoro ũcio nĩ akoretwo akĩũhũra mũno, na nĩguo arokire nginya still arekĩra mũkonde, araiga we kĩrĩa oĩ nĩ female and male. Male and female. Nĩyo acio nĩyo oĩ. Ndoĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ hau gatagatĩ. Ũcio nĩ ũngai, tondũ nĩ Ngai wombire male na akĩũmba female nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo reproduction. Na korwo ũmũthĩ ũyũ andũ othe thĩinĩ wa thĩ matuĩka gay na lesbian, No kũhuka tũngĩhuka, thĩ ndĩngĩkorwo na andũ angĩ. Generation ĩrĩa ĩkuo tũngĩthira, twathira thĩ rĩu, no Ngai angĩũka atirie mũrango akĩhinge thĩ, tondũ nĩ yagĩthira. Ona angĩtũcina na mwaki ta Sodom na Gomora. Tondũ nĩ yagĩthira andũ. And therefore actually nĩ ũhoro mwega mũno ta president wa America gũkorwo akĩ discourage ũhoro ũcio, tondũ na gũkũ Kenya nĩ tũrageria mũno, nĩ tũgeretie mũno na njĩra nyingĩ mũno. Makanitha maneyumĩria, atongoria matiganĩte maneyumĩria kuga twĩtĩkĩre ũhoro wa mũndũrũme na mũndũ mũka gũkorwo makĩgĩa ndũgũ, gũkorwo makĩhikania, gũkorwo mena ngwatanĩro ya ũrata. No ũhoro wa mũndũrũme na mũndũrũme, mũtumia na mũtumia, biblically ona nginya Koran, mabuku mothe mathomagwo marĩa metagwo the holy books, gũtirĩ handũ makoragwo mendũcĩte indo icio. Ũguo kau no kaũndũ kamwe kega mũno, by the way, Trump aragĩkire, tondũ nĩ tuona Joe Biden nĩ aragĩcapotaga, na tuonaga ona tarĩ we wakĩringĩrĩirie gũkũ akĩingĩra nginya kũrĩa magoti-inĩ kana ta kwahĩtũkio maũndũ macio. So hau nĩ twakĩmwĩra nĩ kĩara. Na TikTok still nĩ ĩrakĩbanĩtwo kũrĩa US, US, yeah. Na nĩ aramĩcokirie. Nĩ nĩ kũmĩcokia. Tondũ rĩu gũkĩbani TikTok, ũmenye kwĩna mũndũ actually ũrathiĩte igoti-inĩ na kũu hĩndĩ ĩrĩa kwatuĩkaga nĩ yakĩbanwo, na akaiga we akoragwo na followers 12 milioni, na that is the only source of income, tondũ nĩ agĩthiĩte ageka monetization ya kĩrĩa Ya TikTok. Ya TikTok yake. Ũguo rĩu kuga TikTok ĩkĩhingwo rĩ, nĩ ta mũndũ ũcio mwakĩhinga nginya wĩra wake. Na oho bado still nĩ njĩra ĩmwe ya andũ gũkorwo makĩyaria, na right of expression nĩ Ngai ũgĩtũhete kũheana meciria maku, kuona kũheana opinion ciaku. Na TikTok nĩ rũrenda rũmwe rũkĩhũthagĩrwo na njĩra nene mũno andũ gũkorwo makĩji express. Koguo kuga nĩ wamĩhinga, ĩyo nĩ ta kuonania dictatorship, kuonania nĩ tũrambia kuma andũ wĩyathi wao. Na no tũkwenda gũcokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Trump, tondũ nĩ araigire TikTok is back, na as we speak rĩu andũ a kũrĩa US kĩrĩa gĩothe chuma No moto arekĩra maraenjoy. kũrĩa TikTok nĩ marona. marakorwo Na magĩka ithuĩ nĩ atĩ tũramakĩte. Ona ithuĩ nĩ tũrakĩmakĩte tondũ gĩko kĩanjia kũrĩa USA. Na tũrĩ o hau ũhoro wĩgiĩ kũhingwo gwa TikTok rĩ, ona gũkũ bũrũri-inĩ tũraigua ndeto cia Mũhu cigĩkiuga ũrĩa aragĩcagũrirwo akĩrũgamĩrĩra ũhoro wa digital na maũndũ macio mothe, onake aragĩkiuga atĩ ahota kũhinga. Ti mũhuhu nĩwe ũraugĩte nĩ kũmakia aramakĩtie andũ, akauga atĩ they are the ma- they, they are capable Capable atĩ ya ya gũ shut kũhinga. down, Na na no internet. nyende ũtukanie na haha rĩngĩ naguo ndiũĩ kana nĩ Murkomen waigĩte atĩ mũndũ wothe ũrahũthĩra social media akorwo na ofici. We okorwo nĩ ũkorwo na WhatsApp, ũkorwo na ofici yaku. Okorwo nĩ ũrĩ Facebook, no nginya ũkorwo na wabici. Is that even possible? Ũcio nĩ mũgũrũki, ũcio nĩ mũgũrũki. Mũtwe wake ti mwega, mũndũ gwĩtwo Murkomen. Tondũ Kenya twĩ andũ 50 milioni na tũ assume andũ 40 milioni mena WhatsApp, ofici 40 milioni cigũkiuma kũ? Cia gwĩka atĩa? Na nĩ cia kũruta biacara ĩrĩkũ? Nĩ cia gwĩka atĩa? O no maramwĩra ũmũthĩ technology yũkĩte gũteithia such that you can work from home. Angĩkorwo nĩ warutĩra nyũmba gwaku nyũmba wĩra, ũgathũkũma mbeca nyingĩ kuma kĩro nginya hwainĩ ũtekuma nja ĩ, na nĩ wĩthũkũthũkũma ũrathũkũma ĩ, ũcoke ũthiĩ ũkahingũre atĩ WhatsApp na TikTok atĩ obici, kaĩ mũndũ ũcio mũtwe wake ũrona wĩna gathĩna. Gabora nĩ akĩgeretie mĩario ya mũthemba ũcio, no ũrĩa ngwenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ matige gwĩtigĩra gũcharĩnjwo. Na it's high time atongoria arĩa me Kenya thaa ici mambĩtio nĩ Ruto mwenyewe na arĩa angĩ othe me rungu rwake, ti hĩndĩ ya Moi kana hĩndĩ ya Kenyatta ũrĩa mamenyerete gũtongoragia andũ mahana mbũri, andũ mahana ng'ondu, andũ matakamoria ciũria, o ũrĩa mamera magetĩkia. Metĩkĩre rĩu kwĩna generation ĩngĩ, generation ĩthomete mũno, generation ĩna ũgĩ mũingĩ mũno, andũ marahũthĩra technology ũrĩa kwagĩrĩire, magatake advantage ya platform icio gũ question na kũria thirikari ciũria nditũ mũno. Na thĩna ndũkeke ngwĩre kaũndũ, ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ site cia pornography ikoretwo kuo kuma hĩndĩ ya thirikari ya Ruto. Ciona nĩ anga nginya Cia Twascom Ona irĩ o kuo. citiagĩũkĩte nginya ona anga mbere ya Kuma TikTok na tene. Facebook na andũ ciothe. Nginya Tiguo? 1970 makĩakaga nginya ũkarigwo. Tiguo? Na angĩkorwo kwĩna site cia pornography rĩ, na citirĩ ciahingwo rĩ, na no cikoragwo ci active rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma inyuĩ mwambie kwenda nĩ mũkũmahingĩra TikTok tondũ nĩ maroria thirikari ciũria? Angĩkorwo mwĩna bata na society rĩ, atĩ ndĩgathũke, ciana itigathũke, itikone maũndũ moru rĩ, mũtingĩakĩhingĩte site ya pornography 1970? Ĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahũthĩra TikTok na pornography, gũtirĩ mũndũ ũrahũthĩra Facebook na pornography. Tũramĩhũthĩra kwandĩka harĩa ũmũthĩ Ruto nĩ ahenanirio no kũrĩa Gĩthumo. Tukandika TikTok tukaiga umuthi Ruto ni athire kuria guzindua kiria bonus kuria Western na bonus ndungizindua. Kana ona ũgekĩra video yake akĩaria akĩranĩra. Kana tugekĩra video agĩtema igwa ciene kuria kiria Western ati nĩ kĩganda arahingũra na e mũgũnda agĩtema igwa ciene. No ti gũkĩiya. Nĩ ndikanwa nyita. So twamu challenge na maũndũ macio rĩ makambia kwĩiguithia tutafunga marahinga yao matihinge ciao. Na tũrĩmeraga o mũthenya maigua nĩ mũnogetio nĩ social media. William Ruto log out oya kamũngũrio hũthĩra gathimũ karĩa getagwo kabambe hũthagĩra kau ndũkanamenye Facebook ndũkanamenye TikTok uma gũtirĩ mũndũ ũkũria ini nĩ kĩzona ndandĩkĩtwo TikTok. Nwanyita. So mũtongoria wothe nginya Kabogo ũyũ ũraheirwo gĩtĩ kĩa ICT angĩkorwo wĩna thĩna na andũ a Kenya makĩhũthĩra social media positively gũ question thirikari get out uma social media. Ĩni we coka na rogo ikara na kũu gũtirĩ mũndũ ũkũria. Give us our space, it is our right. Na matingĩenderia Kenya guoya. Hau nĩ wega tũkameraga o mũthenya o gwake tũrĩmwĩraga o mũthenya nĩ inyuĩ mwĩna thigari yes, nĩ inyuĩ mwĩna mbia yes, nĩ inyuĩ thirikari yes, no mũtingĩenderia a Kenya guoya. Inyuĩ mũrĩ andũ matangĩkinya nginya 500,000 a Kenya twĩ milioni 50. Where can you take us? Na ningĩ ona in fact ona services cia thirikari cihũthagĩra eCitizen nĩ kuma rĩu analog gũthiĩ digital. Ta rĩu by the way njiguaga mũndũ njiguaga andũ akĩigua makiuga atĩ nĩ mekũhinga intaneti rĩ ona igoti tũtangĩkĩrĩha. System ciothe cia thirikari rĩ nĩ mokire makĩ digitize. Ĩtiguo motungata mothe ma thirikari rĩ you acquire through internet. Kũrĩha services rĩ through internet nĩ makĩhinge. Ona tũtaramba gũthiĩ hathara rĩ mekwamba gũthiĩ hathara magokorwo mathiĩte hathara. Mangĩhinga internet just on one day mangĩte mbeca nyingĩ imwe nyingĩ mũno tarĩ wona. Moka gũtwetha ningĩ. Nĩ moka ningĩ mangĩambia gũtwetha. Na ningĩ kana marenda gũtũcokia hĩndĩ ya Kenyatta nĩ tiga nĩ tiga nĩ Kibaki hĩndĩ ya Kenyatta idea yarĩ o mũndũ minister wa finance na minister wa makorwo na arrangement igoti rĩathiaga kũrogotwo mũciĩ kwa mũndũ. Magoka makoya. Ta rĩu magoka kwanyu makoya okorwo nĩ ciringi 100 mabatiĩ kũrĩa makarogota 100 mathiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ. Ũguo nĩguo gwathiaga hĩndĩ ya Kenyatta. Kenya yagĩa wĩyathi magoti marogotagwo kĩrĩa manually mĩciĩ-inĩ ya andũ. Kibaki nĩwe wakamapire na ũrĩa ũngĩhota kũrĩha igoti through kũgũra mũgate through kũgũra cukari through kũgũra iria. Ndũrabatara kũrĩha igoti rĩu ĩmwe kwa ĩmwe atĩ rĩigĩrwo gwaku mũciĩ. We wokĩra wathiĩ nduka-inĩ kĩroko ĩ wagũra kĩndũ nĩ warĩha igoti. Ĩyo nĩ idea yokire na Kibaki aima Uganda nĩguo oke aingĩre thirikari-inĩ ya ũrĩa no andũ matimenyaga ũguo. Na tũrĩ o kũu mwena wa US nĩ tũrakĩonire Donald Trump mamwe wa maũndũ marĩa agĩkĩte nginya thaa ici nĩ eheretie kana ndikae kana nĩ akĩrehetie kana arenda kweheria US thĩinĩ wa mũbango wa WHO World Health Organization. Na oho nĩ tũrakĩigua nginya gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ IMF ĩno nĩ bodi ĩrĩa ĩkombithanagia mabeca kũragĩtuĩka rĩu nĩ masuggestĩte atĩ he kĩrĩa cikũnyitithanio nĩ ta ndiũĩ kana nĩ parastatal kana nĩ ndũ ndirĩ ndĩranyita wega kĩrĩa kũratuĩka he honge cikũnyitithanio atĩ he honge cikoragwo nĩ maita merĩ no cirutwo nĩ honge ĩmwe ndiũĩ kana ĩyo nĩ ĩgũkorwo na effect thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na no nyende ũtukanie na rĩrĩ nĩ ndĩronete atĩ Ruto nĩ aratwara petition atĩ he twehererio loan limit anga ya kĩ atĩ mbeca iria cikombagwo rĩ ongererwo ahote gũkomba nyingĩ. Na William Ruto nĩwe waigĩte aingĩra ndagakomba mbeca tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene ahũraga nakĩo Uhuru nĩ gũkomba. Ngwĩciria appetite ya William Ruto ya kũiya igũrũ mũno na nĩkĩo arageria ũrĩa angĩ propose matindĩkatindĩke threshold ya harĩa bũrũri ũtabatiĩ gũkĩria ngombo rĩ 55% ya GDP ĩgerie gũthongathongathongio kidogo rĩngĩ ĩrehwo ta 60 kana rĩngĩ ĩrehwo ta 75 na agacoka akakĩgeria ũguo arakiuga gũkĩonania ta arakĩenda gũ combine parastatal iria irakĩoneka ta irutaga mawĩra mamwe. Angĩkorwo no ũkorwo genuine rĩ gũ combine parastatal iria ironeka tarĩ ĩno nĩ photocopy ya ĩrĩa ĩno nĩ duplicate ya ĩrĩa they are almost doing the same thing no gũcira nĩ very expensive. Angĩkorwo arenda gũcimerge ĩyo no tũkorwo tũtarĩ na thĩna nao mũno. Harĩa tũtangĩiguithania rĩ nĩ haha gũthiĩ kũgeria kũ adjust threshold ya harĩa thirĩ wa bũrũri ũtabatiĩ gũkĩra tondũ andũ arĩa mekĩrire watho ũcio rĩ nĩ mamenyaga no gũke president wĩna kĩrĩa wĩna roho wa gũkoroka wĩna roho wa moko maraihu ende gũ clip bũrũri ũyũ through gũkomba mbia akĩiyaga oigĩrĩre thirĩ wothe na nĩkĩo gwekĩrio threshold ĩyo atĩ ona ũngĩgakorwo wĩ mũgũrũki ũkorwo wĩna appetite ya mbeca atĩa ona wende kana ndwende hena handũ ũtagakĩria na ũngĩkenda mbia makĩria ma icio no ũkĩrutire higo yaku na ini ũthiĩ ũkendie ũkĩone mbeca okorwo nĩcio ũrenda no ti kũigĩrĩra bũrũri mũrigo We ũcoke ũthiĩ ũgatiga ciana citũ cina thĩna gũkũ, tondũ tũngĩrekeria William Ruto mbeca iria gũkomba mĩaka ĩno 5 ĩngĩgathira, angĩ succeed kũ adjust threshold ĩyo, ciana citũ ikagũraga mũgate ciringi 200. Na William Ruto aigĩte ndagakomba mbeca atĩ na na kĩo nĩkĩo kĩa ahũraga nakĩo Uhuru mũno, na ona at least Uhuru mbeca akomba nĩ tuonaga ici cia kareri, ici cia ka expressway. William Ruto nĩkĩĩ tũngiuga akĩte na mbeca ici atĩ rĩu nginya arenda gũkĩria na actually gũkĩria rĩ, threshold? Na thirĩ wa bũrũri rĩ, tondũ aingĩra rĩ, nĩ augire thirikari nĩ augire ĩrongerera magoti nĩguo kũrĩha thirĩ, kũnyihanyihia thirĩ. Hihi thaa ici thirĩ nĩ mũnyihanyihu ĩ, kana nĩ kuongerera ũrakĩongererwo? Tondũ ũngĩona andũ marakĩenda kũ surpass threshold, which means thirĩ nĩ kuongerereka. Ũmenye ona mũno president rĩngĩ ũta ũkĩrĩ na ngoma ũrakinyia nginya 55, ũmenye bado ya GDP ũkinyĩtie ũkĩrĩ ũkinyĩtie atĩ nĩ wakinyia 55 hau nawe wĩna gaco. Na ũmenye it's less than 5 years. Mĩaka no ngwĩkithie mathabu mahũthũ rĩ, nĩguo andũ aitũ manyite rĩ, Uhuru nĩwe president wa mbere kũruta wĩra na katiba ĩrĩa njerũ, whereby some of the functions cia thirikari ciatuĩkire devolved, nayo thirikari ĩkĩheo mandate nĩ gatiba ya kũmĩkaga sure not less than 15% ya collection of revenue ĩrathiĩ gwĩ counties, nĩguo counties no ĩhote kũ implement function iria ciakĩheo makĩheo nĩ gatiba. Na Uhuru nĩ arani thirikari ĩno mĩaka 10 ena gatiba ĩno njerũ, na nĩ akorire thirĩ wa kĩndũ, I think, 1 point something trillion ũrĩa watigĩtwo nĩ Kibaki kuma harĩa rĩu Kenya yakĩgĩire wĩyathi. Nake oka ongerera kĩndũ trilioni, kĩndũ trilioni 7. Trilioni 7 ici Uhuru ongerera rĩ, akĩgeria kũrani bũrũri na gatiba ĩno njerũ rĩ, nĩ thirĩ wa mĩaka 10. No wega kũnyita hau ũguo. Ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ, Ruto aranĩte thirikari na gatiba ĩno njerũ only 2.5 years, right? No thirĩ ũrĩa akombete thaa ici nĩ 3.5 trillion. That is halfway. Ũguo akombete nuthu ya mbia cia Uhuru, nowe cikombete na mĩaka 2.5. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Uhuru mĩaka 10 akombire trilioni 7 rĩ, ũyũ mĩaka 2.5 akombete 3.5 trillion rĩ, angĩgĩthiĩ mĩaka 10 ta Uhuru rĩ, egũkorwo akombete trilioni cigana? So ũngĩka ithabu rĩu rĩ, nĩ tweka mathabu macio thukuru rĩ, Nĩ twekaga. Nĩ ũkuona angĩthiĩ na that trend, angĩhota gũgĩthiĩ mĩaka 10, akorwo akombete trilioni makĩria ma 20. 28. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ nĩkĩo arenda threshold. Ĩĩ, nĩkĩo ĩcenjio. Haya, amba ũnyite hau mbeca iria ĩkĩte atĩa akombete na mĩaka 2.5. Oho ĩ, magoti marĩa Uhuru ararana namo mĩaka 10 rĩ, Ruto oka 2022 rĩ, nĩ okire akĩdouble. Ambire akĩruta betũrũ VAT ya 8%, akĩmĩdouble ĩgĩtuĩka 16% VAT. Nĩwanyita? Agĩcoka akĩ-introduce magoti mangĩ matarĩ kuo kũrĩ a Kenya, na kũrĩ even employees, arĩa makĩra payslip. So he magoti mangĩ akoretwo akĩrogota kuma 2022 Uhuru wa Kenyatta atakoragwo namo. Igoti rĩa house levy rĩ, 1.5% ya mũruti wĩra mũcara wake rĩ, Uhuru ndetagia. Ũyũ nĩoka nĩeka atĩa? Nĩ top up. Wanyita i? Haya, nĩoka nĩ introduce magoti maya mũraiguire magĩongererwo kũrĩa hĩndĩ ya finance bill, mangĩ maingĩ biũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtongererwo magoti, no hĩndĩ ya Uhuru matiarĩ kĩ, matiarĩ ho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Uhuru arogotaga trilioni 2 pai ya Kenya ng'ima ĩ, thaa ici William Ruto ĩ abatiĩ gũkorwo agĩ collect kĩndũ trilioni 3.5 paia, tondũ magoti make me igũrũ gũkĩra ma Uhuru. Koguo ĩ, tũngĩtua kũrora na njĩra ya waragania rĩ, onokorwo niĩ ndikĩrĩ expert wa maũndũ ma kĩrĩa rĩ, ma Economics. Ĩĩ, ũngĩtua kũrora na njĩra ya waragania rĩ, mbeca iria ararogota bũrũri-inĩ na iria arakomba nĩ nyingĩ gũkĩra cia Uhuru wa Kenyatta. Koguo ĩ, abatiĩ gũkorwo thaa ici mĩaka ĩno 2.5 rĩ, ekĩte development nene mũno gũkĩra ĩrĩa Uhuru ekĩte tamu yake ya mbere. No thaa ici ĩ, nĩ opposite. Wamũria akaiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ararĩha thirĩ. Tũtirarega nĩ ararĩha thirĩ, no Uhuru nake oka rĩ, akĩrĩhaga thirĩ? Ũrĩa watigĩtwo nĩ Kibaki. Ĩĩ, akĩrĩhaga thirĩ? Kana Uhuru ndarĩhaga thirĩ? Nĩarĩhaga. Ĩndarĩhaga thirĩ. Haya, ona ũyũ ako ambirie gũkomba kuma 2013 aingĩrire rĩ, onaguo aragũka ũkĩmachuagwo akĩrĩhagwo, akĩrĩhagwo, akĩrĩhaga. Gũtakĩrĩ rũni ũheagwo atĩ waikara mĩaka 10 ũkambia kũrĩha mwaka wa 20. Wanyita? So continuously Uhuru akoretwo akĩrĩha rũni onake mĩaka ĩyo 10, akĩoyaga akĩrĩhaga, akĩoyaga akĩrĩhaga, the same way akĩrutaga wĩra ũguo. Excuse ya William Ruto ndabatiĩ gũtwĩra atĩ nĩ ararĩha thirĩ, nĩkĩo atarahota gũtũma kĩndũ gĩtagwo capitation. Last year Ũngĩrĩ na ma principle, mbia ĩtũmagwo nĩ thirikari mathukuru-inĩ 22,000 o harĩ o mwana. Thirikari ĩno yokire ĩkĩinyihia, ĩkĩambia anga gũtũma 15,000, na ndĩatũmire ciothe last year. Ũguo ma principal marahingire mena Mena thirĩ. thirĩ. Nĩ twaingĩra January, ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ, gũtirĩ capitation, even a single coin, mathukuru maitũ mamũkĩrĩte. Ndikanwanyita makaunti, nĩ ũraigua makiuga nginya hĩndĩ gavana maraigaga nĩ mekũhinga counties, tondũ matiretwo mbia iria maheagwo nĩ national government kahinda ka mĩeri 3. Mbeca ici mũndũ ayarogota ici ciothe ĩ, na thukuru gũtirĩ mbeca rĩ, makaunti nĩ mararĩra rĩ, mbeca ici cirathiĩ kũ? That is the question. Ũguo nĩguo Akenya twenda merwo, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, na njĩra ya Kenya confusion ĩno ũrona ya William Ruto kũrĩa ngari-inĩ akĩhũhania na tũmwana tũnini ta Saracia, andũ marathurirwo mĩaka 2 tu na nĩakoretwo thirikari-inĩ mĩaka 40. Ndikarwanyita akĩhũhania na tũmwana ta tũu, inegene rĩu rĩothe ũraigua William Ruto akĩgambia mũnua ngari-inĩ, akiugaga atĩ anga wa mũnyoro, anga mũndũ wa Kimito, anga ndũ arareha confusion ku divert attention ya Kenya so that we can get out of from the real issues. Tutige gwĩciria rĩu maũndũ maya tũreciria ũhoro wamo, twambie hũĩhũĩra narrative. Na William Ruto gũtirĩ hĩndĩ arĩa wini gĩthurano on the basis of track record. William Ruto athrivaga on the basis of fake narratives, false notions, maheni maingĩ, fake promises, ũnabii wa maheni. Mau nĩmo maũndũ marĩa William Ruto athrivaga thĩinĩ wamo, nĩ ũndũ wa agatake advantage ya confusion ĩyo. No ndendaga tuke in a very clear, conducive environment. As Kenyans, we start thinking and reasoning together. Ndangĩenda tũkinye into that level, tondũ twĩna ciũria nyingĩ mũno tũkũmũria atekũhota gũcokia, na rĩu nĩruo ruo rũrĩa rwĩkuo, yeah. Haya, tũrĩ o hau ũhoro wĩgiĩ mbeca, ningĩ kũrĩa mbunge nĩ tũrakĩiguire harĩ na motion ĩragĩtenga kana ndereti ya mbunge makĩenda kuongererwo mbeca, mĩcara yao, magĩkiuga atĩ mũmbunge nĩ etagio maita maingĩ mũno, wathiĩ gĩcagi-inĩ, mũndũ nĩ akuire, anga mwana wakwa nĩ aingatirwo cukuru. Koguo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe, expenditure yao rĩ, nĩ marenda kwĩyongerera mbeca. Is that even is it recommendable? Acio nĩ aroge. Mũhunji mũmbunge ũraiga mongerwo mũcara ũcio nĩ mũroge, hakiri ciake ona itirĩ ũrĩa nĩ mbuthu. Wanyita, tondũ nĩ maraiga mongerwo mũcara rĩ, Wanjikũ arongererwo nũ? Wanjikũ nĩkĩ etĩtie mũcara ũyũ wao? Maraiga atĩ atĩ nĩ mathiaga macinani kũnĩ andũ rĩ, nũ metĩtie mbia? Wanjikũ ametagia mbia cia CDF. Wanjikũ aretia bursary, na mũmbunge nĩ ahetwo 150 million o mwaka. Harĩ mbeca icio amũre 50 million nĩ cia CDF. Wanjikũ aheo 5,000 kana 10,000 kana 7,000 arĩhe mwana thukuru. Wanyita, mbia ici iratiga, ici ingĩ iratigara 100 million rĩ, Wanjikũ hakĩrwo kĩrathi rangi, ekĩrĩrwo tairũ, na barabara iria cia mũmbunge rĩ, ithondekwo ũrĩa wonaga kĩharũ gũgĩkwo. Ndĩndĩ Nyoro athondekaga barabara imwe agekĩra concrete, angĩkorwo nĩ muonaga kuu. Nĩkuo mau nĩmo maũndũ marĩa Wanjikũ aretia. No mũndũ agũthiĩ na excuse Nairobi kuga atĩ ongerwo mũcara, atĩ Wanjikũ nĩ aretia mbia cia harambee anga cia kĩrĩ, tũtikwenda. Na ndĩmwĩre ũhinga wa kĩrĩa ambunge aya, na nĩkĩo ndĩmetaga thata cia bũrũri. Tiga gũtwĩra atĩ wongerwo mũcara nĩguo tũrehere mbia harambee. Gũtirĩ mũndũ ũrenda mbia ciaku harambee-inĩ ya mũrwaru. Thiĩ mbunge ũhĩtũkie watho, wĩre William Ruto, mũnene ũcio wanyu, SHA ndĩraruta wĩra. No mwĩre kũrĩa ĩraruta wĩra rĩ, nĩ ũrimũ ĩnaguo, tondũ ĩrarĩha gĩtanda, mũndũ akerĩhĩra mbirũ. Na ũndũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrĩhĩra mũrwaru wĩ thibitarĩ ena mbirũ ya 500,000 atĩ SHA ĩmũrĩhĩre gĩtanda kĩa 2,000 o mũthenya. Mũndũ ũcio angĩkoma thikũ 10 rĩ, icio nĩ 20,000. Ĩtiguo ũrarĩhĩra mũndũ SHA ĩkũrĩhĩre 20,000 na wĩna mbirũ ya 500,000, ĩragũteithia nakĩ? Angĩkorwo matikũhota gũkũrĩhĩra iria nyingĩ rĩ, ici nini nĩcio ũkũremwo kwĩrĩhĩra. Ndikanonyita. So mũmbunge nĩ athiĩ ere William Ruto SHA nĩ ũrimũ, nĩ ũrimũ mũtheri, nĩ wana mũtheri, nĩ kũhĩngĩca raia, nĩ mbia citũ mũrarĩa, no ndĩratũteithia. Mwamĩthondeka rĩ, gũtirĩ mũrwaru gĩcagi-inĩ ũkwenda mbia ciaku cia harambĩ. Nĩ mũmbunge ũrĩkũ haha ũngĩthiĩ harambĩ ya mũrwaru ũte 1 million? No marutaga 10,000, 5,000. Actually- Thaa ici mbirũ iria ciĩkuo rĩ, ũrongerehe 10,000 hau hatirĩ ũndũ weka wĩ mheshimiwa. Mũndũ wĩna mbirũ ya 1 million harĩa ribaro rĩ, ũmwone 10,000, mheshimiwa, wamũteithia nakĩ? Cikũmũteithia nakĩ? 990 rĩ, ekũruta kũ? No korwo no ũthiĩ ũthondeke watho kũrĩa mbunge rĩ, SHA ĩrĩhĩre mũndũ ũyũ mbirũ rĩ, Ngiri magana nake kenda ma 490. 490 rĩ, Etha 10. Hatirĩ handũ wega agũbatara. Nĩ matige kuona tarĩ o Ngai, tarĩ o matũtũragia. Gũtirĩ mũmbunge tũrabatara tũrehere mũtu, gũtirĩ mũmbunge tũrabatara tũrehere diaper. Gũtirĩ mũmbunge tũrabatara gũkũ oke atũrehere cukari kana mũgate. Akenya nĩ moĩ kwĩrutĩra wĩra. Maũndũ marĩa tũtangĩhota kwĩĩkĩra ma gũthiĩ mbunge kũhĩtũkia mawatho maratũteithia rĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũmahete. So kuga atĩ megiritanie na ithuĩ atĩ nĩ maroka gũtũgũrĩra thuruarĩ gũkũ atĩ mongerwo mũcara. Reke Wanjikũ athiĩ ataũkĩrwo nĩ thuruarĩ okorwo ndahota kwĩgũrĩra. Ndũkuongerwo mũcara wĩithanĩtie na Wanjikũ atĩ nĩ ũramũteithia. Ũcio nĩ wana tũtangĩtĩkĩra. Na tũrĩ o hau Na tũtanaima haha haca nĩ wega ndindĩkĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩhĩre ngari yake insurance. Ũrĩhagĩra ngari yaku insurance tondũ wa rĩrĩ, ĩngĩka mũtino rĩ, ndũngĩhota kũmĩthondeka na 300,000 kana 400,000. Ndikana wanyita. Nĩkĩo ũriskaga mbia ciaku 50,000. Nĩguo ngari ĩno ĩngĩka mũtino ĩthire rĩ, kana ĩthũke rĩ, insurance nĩ gũthondekera ngari ĩyo na 400,000 kana 500,000 out of premium ĩrĩa ũrĩhĩte ya 40,000 kana 30,000 kana 50,000. You understand? No insurance ĩngĩkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩhe 40,000, no ngari yaku yathũka rĩ, magũthondekera kũgũrũ. Kũu kũngĩ wĩthondekere. No ũrĩhe insurance. Ndũngĩrĩha. Ndũngĩrĩha insurance tondũ harĩa ũramĩrĩha nĩkĩ angĩkorwo ĩgagũthondekera kũgũrũ o kũrĩa we ũngĩhota gwĩthondekera. Purpose ya kũrĩha insurance rĩ, nĩ gwĩkĩra kaũndũ karĩa ũtangĩhota kwĩĩkĩra. Rĩu gũtũra tũrĩhe SHA mbia citũ mwaka o mwaka o mwaka rĩ, na SHA ĩyo ĩgakũrĩhĩra gĩtanda rĩ, warwara rĩ, gĩtanda ũgakĩhota kwĩrĩhĩra. Ũrigiti nĩguo ũtangĩhota kwĩrĩhĩra. Ũrigiti nĩguo mũritũ nĩguo ũtangĩhota kwĩrĩhĩra. Nĩ matige kũrĩha gĩtanda, gĩtanda kĩa mũrwaru arĩhĩre. Nĩ makũrĩhĩre ũrigiti. No nĩ mĩkora ĩrakĩmenya atĩrĩrĩ, harĩ mbirũ ya 400,000 ma thibitarĩ rĩ, gĩtanda nĩ maramenya nĩ 30,000. 370,000 rĩ, nĩ mbia cia ũrigiti na ndawa. Icio marenda wĩrĩhĩre, ũkũruta kũ mbeca icio? Nĩkĩo ndĩraiga this is a scam, ũyũ nĩ ũhinga, ũyũ nĩ wana, gũtirĩ insurance ta ĩyo. Na rĩngĩ nĩ matuonie atĩrĩ, how is it different from maybe NHIF? Ĩ tondũ makiuga NHIF ti njega ndĩakĩrĩhaga wega rĩ, nĩ matuonie tofauti yao na NHIF ĩkĩrĩ kũ? Na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ better tondũ ũrakiuga nĩ gũkĩ improve. Ĩbatiĩ gũkorwo ĩ better. Tũrĩ hau ha SHA rĩ, nĩ tũronire Mheshimiwa Moses Kuria ararĩ thĩinĩ wa media ĩmwe na aragĩkiuga SHA nĩ ĩraruta wĩra no kũrĩ na mathĩna mekuo. Na arauga in fact nginya mabũrũri mangĩ ta Ghana metereire ũguo Kenya ĩrĩkie onao ma adapt na nĩ aragĩkiugire mũthenya wa rũciũ nĩguo kũrakĩrĩ na gũkĩrĩ na enrollment ciana cia cukuru na magakĩanjia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩkuo ciana cia primary na secondary cigagĩkorwo cikĩ-enroll thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Kũu nĩ kuga atĩ kũringana na Moses Kuria kana na thirikari SHA nĩ ĩraruta wĩra no tũmathĩna tũnini tũkĩrĩ kuo mheshimiwa. Na mũndũ nĩ abatiĩ gũbocwo na gũkĩregister SHA ĩno tondũ makiuga atĩ no nginya tondũ he andũ maraiga atĩ he handũ hegũkinya atĩ tũraregisterithio kĩa hinya ũrĩa matakĩregisterĩte. Angĩkorwo he bũrũri ũrũmĩrĩire Kenya atĩ Kenya succeed SHA na mamenerwo marũmĩrĩire gĩtumumu. Nĩ ta kũrũmĩrĩra gĩtumumu. Kĩagwa ũkagwa, kĩaingĩra rũĩ ũkaingĩra rũĩ. Acio nĩ andũ nao morĩte njĩra acio maretera William Ruto athondeke Kenya nĩguo mathome nayo. Ha ũhoro wa SHA rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ compulsory. Ĩtiguo? Ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ compulsory. Tondũ gũkĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ mbia. Wanyita? Na mĩkora ĩno ĩkĩarĩria kũrĩa ngari igũrũ rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ SHA nĩ free kũregister, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha. Magacoka na maigagĩra ngari igũrũ makaiga atĩrĩrĩ, ona athĩni arĩa me thĩ biũ rĩ, matarĩ na mbia rĩ, thirikari nĩ ĩkũmarĩhĩra. He mũndũ ũĩ thirikari ona ĩmwe mũrĩhĩire? Atĩ nĩyo ĩramũrĩhĩra SHA? We ndararuta ona ciringi ona ĩmwe. Mau nĩ maũndũ maragĩria me ngari igũrũ ma siasa. Rĩu uma haha ũthiĩ harĩa Huduma Center ĩ, kana ũthiĩ cyber yothe ũrenda kũregister SHA ĩ, ũmere wĩ mũthĩni ndũrĩ mbia ĩ, na thirikari iraigire nĩ ĩramũrĩhĩra. Wona ka ndũkũingatithio. Nĩwanyita? Haya, SHA ĩno rĩ, inyuĩ nĩ mũronire atumia marathire marastorm kũrĩa Afya House. Maraiga matũrĩte Kenyatta na nĩ mahingĩrĩirio kũu. Mĩtambo nĩ yagũire nyamũ ĩyo ndĩrarĩha wĩ, ndĩrarĩha. No system ya kwamũkĩra mbia warĩha rĩ, ĩyo ndĩrĩ yathũka. Ĩyo ndĩrĩ yathũka. Ya kwamũkĩra. Ya kwamũkĩra. Nĩ ta kwa ngoma. Kũingĩra nĩ raithi mũno. No kuma nĩ ngũrũtano. Kũingĩra mbia ciraingĩra kũingĩra kũingĩra. No mwatua gũthiĩ harĩa kũ redeem mũrwaru arĩhĩrwo thibitarĩ. Ũkambia kũigua anga system ciĩ thĩ, system ireka. At the same at the same time system ciĩ thĩ itirahota kũrĩhĩra andũ rĩ. Hĩndĩ oro ĩyo kũrĩ andũ angĩ mararegister magatũma mbia na cikaingĩra. Koguo O ndagĩka oro ĩyo. Ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Nĩwanyita? Challenge ya kerĩ na haha nĩho ngwenda ndĩrahinyĩrĩria mũno makĩria. Ona ta korwo mwamĩthondeka yagĩra rĩ, niĩ ndingĩrĩha SHA mwaka ũmwe, ndĩmĩrĩhe 20,000, na ingĩgakoma thibitarĩ rĩ, ĩkandĩhĩra gĩtanda 10,000 kana 20,000. Ũcio nĩ wana. Ndige mbia icio ndikerĩhĩra. Nĩ ũndũ Ehe, nĩ wega kũrĩithio reke sawa, sisi ni Wakenya, sisi ni wajinga, sawa, tutiri ogĩ, sawa. No reke tũkĩrĩithio nĩ ũrimũ witũ. SHA ĩrandĩhĩra gĩtanda 20,000. Hĩndĩ ĩrĩa ngarwara. Mwaka mũgima ngũmĩrĩha 20,000. Ingĩrora ndĩna mbirũ ya 400,000 rĩ, ĩrĩhĩre twendi 380 ngaruta kũ? Kũrĩa ngaruta 380 tondũ kandĩhĩra rĩ, ona twendi nĩ ngona cia kũrĩa gĩtanda. Wacha ikae. So they must convince, no nginya mangĩtũ convince. Ndĩraruta ngiri ciakwa twendi cia insurance ĩno ya SHA nĩ tondũ wa kĩ? Ĩkandĩhĩra mbia cigana? Na gũtirĩ hĩndĩ ndũngĩ insure ngari yaku na 50,000 yake yagĩa accident yatuĩka write off, insurance makwĩre megũkũrĩha ngiri icio 50. It has never happened. Wakĩinsure yake? No ũngĩrarutire Wakĩinsure mũhuko ũrĩhe. No ũngĩrarutire mũhuko ũrĩhe. Ũincuaga ngari ya 2 mirioni na ciringi ngiri naite. Ngari ĩyo ĩngĩtuĩka write off nĩ ũkũrĩhwo 2 mirioni na insurance. Ĩngĩtuĩka ĩrabatara kĩrĩa gũthondekwo, maybe ĩgũthĩtwo ũndũ ĩkũhũthĩra ngiri ciringi 1 mirioni ũkũrĩhĩrwo ngari ĩthondekwo na 1 mirioni nĩ tondũ wa premium ya ngiri naite. Haha maratwĩra tũrĩhe insurance ya ngiri twendi mwaka mũgima na thibitarĩ kana ngiri thate na ũkarĩhĩrwo 10,000. Andũ acio mena mĩtwe mĩega? Tũtigwĩtĩkĩra ũrimũ ũcio. No korwo Ruto nĩ athomire, akorwo ĩyo nĩ reasoning yake, ndathomire although ndĩkĩiguaga athomeire ũhoro wa mĩtĩ na nyamũ cia gĩthaka. Haya, Ithuĩ tũrĩ andũ na nĩ twĩciragia. By the way, William Ruto athomeire ũhoro wa nyamũ na mĩtĩ, and that is why you can see kuma rĩrĩa twekire president gũkoretwo kwĩna constant friction between him and the Kenyans. Nĩ ndahenania kana nĩ ma? Ũngĩhota gũtongoria Gũkoretwo na mĩtĩ. constant friction gatagatĩ gake na Kenya kuma rĩngĩrie gĩtĩ-inĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Athomeire mĩtĩ na nyamũ, atongoria nĩ andũ mena hakiri, amera akamera, "Eh, ndũgatwĩre ũguo, tũgerie haha." So mũndũ ũthomeire ũhoro wa nyamũ na mĩtĩ ndangĩhota gũtongoria andũ mena hakiri, andũ mareciria. That is where the problem is. Koguo abatiĩ gũthiĩ gĩthaka agatongoria Abatiĩ mĩtĩ. Gũthiĩ gĩthaka agatongoragia mĩtĩ na nyamũ. Bũrũri ũtigĩrwo mũndũ ũthomeire kũdiri na andũ. Bũrũri ũtigĩrwo mũndũ ũramenya atĩrĩ, Akenya mirioni 50 mena hakiri, no maige kaũndũ na ndĩmathikĩrĩrie. Mũndũ ũramenya ti niĩ mũgĩ ndĩ wika. Ndũngĩkorwo atĩ we nĩwe mũgĩ mũno gatagatĩ ka andũ mirioni 50 kawaimire kwa Ngai ũkĩgwa. Otherwise, nĩ doctor, reke tũtigane na ũhoro ũcio. Ĩ nĩ doctor wa mĩtĩ na nyamũ na hau ena tofauti. Ĩtagwo animal husband. Okay, sawa. Tukiuma mwena wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ndĩrenda tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ o rĩngĩ na tũikũrũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Icaweri. Aya, ĩĩ, bas. Kũu ningĩ nĩ nĩ ta maũndũ nĩ ta maranyitanĩte ũrĩa tũreciragia anga tiguo gũkĩrĩ. Ĩĩ, na nginya ngathĩti ũmũthĩ nĩ ĩkwandĩkĩte maũndũ macio ma Icaweri na ũgatuĩka atĩ ũrĩa tuonire rĩ, ũrĩa tuonire na tiguo ũrĩa kwarĩ. Na ũrĩa nginya arĩa me hakuhĩ na Ruto meciririe rĩ, Yes, tiguo kwarĩ. Na Jeremia Kĩoni nĩ aragĩũkire araitũrũra maũndũ maya ona gũtuĩka ndanagĩtheria mũno. Na ningĩ nĩ kũragĩtuĩka nake Uhuru wa Kenyatta, former president, nĩ arakĩ endorse mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Rĩu koguo ndikĩũĩ kana nĩ fallout ningĩ ya Ruto akũrora nako rĩu tondũ rĩu nginya nĩ gũtukanĩte. Na oho Uhuru nĩ akoretwo akĩra Gen Z, Gen Z they matigetĩkĩra stand for your kũhinyĩrĩrio. right, na akera youth matigetĩkĩre kũhinyĩrĩrio. Ĩ kaĩ Uhuru we mwena Uhuru we mheshimiwa ũramuona atĩa? Ngwĩciria rĩrĩ, korwo no mũririkane haha na erori aitũ mangĩririkana wega haha rĩ, mĩeri 2 mĩthiru rĩ, kĩndũ mweri wa 11 rĩ, nĩ twaririe haha tũkĩmera atĩrĩrĩ, mĩkora ya William Ruto rĩ ĩna idea ya kũgeria kũhũthĩra rĩtwa rĩa Uhuru gũcoka macinani. Korwo no mũririkane wega, kĩndũ mweri wa 11 nĩ twaigĩire haha ũguo mĩkora ya William Ruto tondũ nĩ aingatia Rigathĩ wa Gachagua na ground nĩ ĩthũkĩte mũno rĩ, no nĩ marona ng'enda-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ amũkĩrĩ nĩ etĩkĩrĩkĩte na akagĩa favor mũno tondũ maũndũ marĩa tũkanagia nĩmo tũragerera rĩ. Ngĩmwĩra marageria kũhũthĩra rĩtwa rĩake mone kana no macoke macinani metherie. Korwo no mũririkane ndamwĩrire ũguo idea ĩyo yarĩ ho. Noguo nĩguo Uhuru nĩguo William Ruto ageragia gwĩka hĩndĩ ya Icaweri rĩ, ageragia kũ drive a perception kwĩ ya Kenya atĩ ona ũtongoria wake rĩ nĩ wambie rĩu gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ areheririe mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũrarehaga rũmena. Ĩyo nĩyo narrative ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ageragia gwĩka, na nĩkĩo athiĩ kũrĩa Icaweri rĩ, nĩ kũratuĩka ahinyĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta amũteithĩrĩrie gũkĩheana mamĩnĩsta make nĩguo mamũteithie wĩra, tondũ Uhuru wa Kenyatta nĩ amwĩrire na harĩa bũrũri ũrorete ndũthiĩte wega, andũ nĩ manegenire mũno na matingĩnegena hatarĩ gĩtũmi. William Ruto amwĩrire amũne andũ mangĩmũteithia wĩra. Uhuru akĩmwĩra, ĩ cagũra andũ arĩa ũgwĩka atĩa, wĩcagũrĩre andũ arĩa ũkwenda mũthiĩ mũgateithanie nao. Andũ aya ũronire maneo wĩra, niĩ no ngwĩre ti andũ a Uhuru ũheanĩte. Korwo nĩ Uhuru ũraheanire, niĩ ndĩ sure ndangĩraheanire mũndũ ũgwĩtwo Kabogo, ndangĩheania mũndũ ũgwĩtwo Kabogo, tondũ ona inyuĩ nĩ mũkĩũĩ mwaka wa 2022 rĩ, Kabogo arĩ mwena wa Ruto, ndarĩ mwena wa Uhuru. Ĩtiguo haya kuma hĩndĩ ya, I think, ngwatanĩro ya Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo ya gĩciaca rĩ, yathirire o 2016 na kũrĩa atuĩka gavana wa Kiambu rita rĩa mbere. Kuma 2017 mũndũ ũgwĩtwo Kabogo na Uhuru matirĩ makorwo mekĩ me kĩmwe. So korwo nĩ Uhuru ũraheanire mĩkora ĩno, ndangĩraheanire mũndũ ũgwĩtwo Kabogo. Ndiũĩ kana wanyita. So Ngona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maririo kũrĩa Icaweri rĩ, William Ruto atekire advantage na mĩkora yake, tondũ mambirie gũ spread mbica makiugaga ũrĩa kwario, ũrĩa kwario. Rĩu Uhuru akĩmenya ndikwaria thaa ici, inyuĩ mĩkora irũgarũgai, no nĩ nga rĩu arokire araimĩra aramahũra mũcarica mũthenya barigici, kuonania maũndũ marĩa mandĩkaga gũkũ ngeithi atĩ kwĩna ngeithi rĩ, mau marĩ maũndũ mao ma kũgeria kũhũthĩra rĩtwa rĩa Uhuru mecokie macinani o ũrĩa ndamwĩrĩte gũgathiĩ. Na ũhoro ũcio rĩ, Uhuru nĩ arakonfamire nĩo marageria kũmũndaga, no we ndarĩ kĩ, we ndarĩ kũu, tondũ he kaũndũ atwĩraga hĩndĩ aragia na thimũ, akaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ndereba rĩ, na kwĩna ikanga rĩ, ũtwarithĩtie ngari ũkaigua gĩtĩ kĩa nĩ kĩagwa ĩ, Nĩ kĩamunywo. Ũkaigua betiri nĩ yamunywo ĩ, ngari ĩyo ĩgakinya hatarĩ kĩ, Hatarĩ kĩ. hatarĩ kĩndũ. Nĩ aikaraga agĩtũririkanagia atĩ na mũndũ ũyũ ngoragwo nake nĩ mũici, na nĩ mũici wĩ gatũ, mũndũ ũkoragwo na ng'aragu nene mũno indo cia mũingĩ. Nĩ aikaraga agĩtũririkanagia, ona thaa ici nĩguo aratũririkania rĩrĩa araria last week, tondũ araigire atĩrĩrĩ, mũtigaikare thĩ indo cianyu igĩthiĩ, mũtigaikare thĩ na mũtigake indo cianyu igĩthiĩ, tondũ ciarĩkia gũthiĩ rĩ, mũthenya ũrĩa mũkaria rĩ, mũkoria ũ na ciathiĩ mwĩroreire nĩ ara Kenya araciginwaga nĩ kũiywo indo cianyu cireka atĩa? Ciraiywo. Ciraiywo. Koguo William Ruto na Uhuru wa Kenyatta ũyũ mĩkora yake arageria kũ narrative rĩ, gũtirĩ ngeithi ciho, gũtirĩ wĩra mararutithania. Uhuru we ngwĩciria ena mũrũgamo wake kĩũmbe, na akora tondũ nake Raila nĩ akorokire rĩ, na akĩnyitana mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, we arongoreirie kuoya Matiang'i. Na kuoya Matiang'i nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya maandamano rĩ, inyuĩ nĩ mũkũririkana Uhuru wa Kenyatta nĩ acapotire Gen Z. Do you remember? Nĩ acapotire Gen Z na akiuga ciana icio nĩ ithikĩrĩrio ũrĩa iraiga. Ũguo nĩguo erire thirikari hĩndĩ ya maandamano. Gen Z oro ĩno rĩ, nĩ yadimanda ĩkaiga atĩrĩrĩ, tũrenda Matiang'i oke atuĩke president wa bũrũri. Ũguo Uhuru nĩ akoretwo akĩresonate na Gen Z, na nĩkĩo aroka gwĩka aroneka ekĩre the figure behind mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, na gũgakorwo gũgĩtuĩka kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ gĩkaheana Matiang'i eta flag bearer wa kĩ gĩthurano gĩũkĩte gĩa 2027. Na niĩ no njuge Uhuru ndangĩkorwo arĩte njĩra mũno, tondũ akenya harĩa makinyĩte rĩ, matibataranĩtio mũno nĩ mũndũ wao. Akenya mũno mabatarĩtio nĩ wĩra, tondũ na hena mũndũ wanyu thaa ici ũmũthĩ Kindiki nĩ deputy president, twateithĩka nakĩ? Nĩkĩ twateithĩka nakĩo? He mũtumia gũkũ wa kĩrĩma ũngĩthiĩ ũmwĩre atĩ gwaku kũraira gũkĩrugwo mĩgate na ngũkũ tondũ deputy president nĩ wanyu? Ona rĩrĩa Gachagua arĩ hau, ona gwitũ gũtiarugagwo ngũkũ. Kwarugagwo ngũkũ. Gũtiarugagwo. Wanyita, akenya nĩ maimĩte thĩinĩ wa ũrimũ wa hĩndĩ ya mĩaka ya 90, mabataranĩtio nĩ wĩra. Na mĩkora ĩno ĩraria ũhoro wa ũkabira a William Ruto na arĩa angĩ rĩ, nĩ andũ marenda gũtua akenya nĩ akĩgu, tondũ tũtiamũthurire, twamũthurire tũkĩmenyaga nĩ mũkarenjini, ti atĩ arĩ mũgĩ tũkĩmũthura. Na athurirwo nĩ andũ 7 milioni kuma kabira itiganĩte. Ũguo akenya still 2022 no monanirie atĩrĩrĩ, mena bata na mũndũ oneka ta angĩruta wĩ angĩruta wĩra. Koguo niĩ Uhuru ũguo arasupport Matiang'i, niĩ no njuge na nĩ niĩ ngoretwo ngĩtongoria kwĩra andũ tũgamathima na ciĩko ciao, no ti mĩario ya kanua. Ciĩko cia Matiang'i tũngĩciga haha tũitambũrũkie na ũtambũrũkie cia William Ruto, nĩ ta thĩ na igũrũ, nĩ ta gĩkuũ na toro, nĩ ta Ngai na ngoma, nĩ ta nduma na ũtheri. Wanyita? Ũguo mũndũ o wothe ũrendera bũrũri ũyũ mwega, mũndũ o wothe wĩna matanya ma bũrũri mwega, gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ ballot-inĩ gũthura William Ruto angĩkorwo Matiang'i agakorwo ballot-inĩ, tondũ William Ruto nĩ tũmũĩ, nĩ tũmuonete na tũkona waganu wake, na Matiang'i twanamuona na tũkona track record yake na mũrutĩre wake wa wĩra. Twĩ hau ha Gen Z, nĩ wagweta Uhuru na Gen Z atĩ nĩ maracapotire Gen Z, na oho akorwo akĩaria ũhoro ũcio rĩ, o blogger iria cio ndonete cia mũposti mũno mena William Ruto, cia blogger kana ciĩte, tondũ noguo tũgĩtanaga blogger cia Nĩ blogger thirikari. Cia thirikari. Ĩĩ, ningĩ tũronire cikiuga atĩ ndio huyo sasa financial maandamano ya Gen Z nĩ aria. Nĩ ma no gũkorwo atĩ Uhuru nĩwe wagĩbanda maandamano, tondũ no korwo ndikĩũĩ, no korwo niĩ ndakĩrĩ maandamano na niĩ ndagĩthiĩte ũguo kwĩrutĩra, na gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩhĩtwo. Ta rĩu ngũrie kĩũria kĩhũthũ chuma rĩ, tondũ twĩ haha rĩ, na wĩna TV nyingĩ mũno haha rĩ, mũbandirwo nũ? Hatirĩ. Na angĩkorwo no mũhote kũruta wĩra ũyũ mwega wa kwarĩria thĩ ng'ima mũtabandĩtwo nĩ mũndũ ĩ, gũthiĩ maandamano harĩa mathaa 2 rĩ, ũrabatara kũheo mbia nũ? Ona nĩ ndathiaga maandamano na ndũĩ no korwo gũkĩrĩ na arĩa Gũthiĩ makĩrĩhagwo. maandamano rĩ, na kũruta wĩra ũyũ mũrutaga rĩ, nĩ ũrĩkũ mũritũ? Nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ mũrutaga, tiguo? Nĩ ũramũbandi? Hatirĩ. Angĩkorwo nĩ mũraruta wĩra ũyũ mũritũ na gũtirĩ mũndũ ũramũbandi wa kũhĩgia thĩ rĩ, gũthiĩ maandamano na nĩ wĩra mũhũthũ rĩ, magĩbatara kũbandwo nũ? Maandamano matiabataraga mũndũ ona ũmwe wa kũmabandi. Ũguo ĩĩ no mĩhuhu ĩkoretwo ĩgĩtambio nĩ andũ a thirikari, na thirikari ya Kenya Kwanza na blogger ciayo. Othe makoretwo makĩaria maheni, nĩ andũ a propaganda, nĩ andũ a kũ drive false narratives, nĩ andũ a kũgeria kũdandia perceptions, magerie gũ confuse meciria ma andũ. Gũtirĩ kaũndũ ona kamwe William Ruto na mburuga ciake mandĩkaga kama na maragia kama, maragia maheni tondũ nĩ ciana cia ithe wa maheni. Na nĩ ta makoragwo metĩkĩtie atĩ maandamano no nginya akorwo nĩ mabandĩtwo. Na Tondũ nĩwona ningĩ nginya okay, nginya ũhoro arĩa wĩgiĩ manyitĩtwo nĩ maandamano in fact rĩ, nginya arĩa manyitĩtwo nĩ magĩote na gũkũ DPP rĩ. Ningĩ ona kwĩragwo kwĩ kambuni cirabandi maandamano Ĩ. kumania na hau tũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa gĩbandigi maandamano, rĩu ningĩ nĩ twagĩkĩigua nĩ Uhuru wa gĩbandigi. Nginya arĩa manyitĩtwo makĩhũrwo arĩa na gũkũ metagwo K3. Ĩ, arĩa ara kũrĩa Mũrorongo 3 arĩa manyitĩtwo rĩ, kĩrĩa mahũragwo mũno mauge nĩ nũ ũramabanda. Gũthiaga atĩrĩrĩ, William Ruto aoperĩtaga na kĩndũ gĩtagwo handouts. Na njaguti ciothe social media ona cigĩ support William Ruto rĩ, irarĩhwo 500 o mũthenya. So William Ruto nĩ ndangĩhota cooperate atarĩ na handouts. Rĩu mwĩcirĩrie wake eciragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ wothe nake ũramũbinga rĩ, nake hena mũndũ ũngĩ ũmũrĩhĩte. Toguo maretĩkia wĩ mũrĩhe. Eni. Wanyita? Rĩu ũrĩa arĩhaga njaguti ciake itinde ikĩandĩka maũndũ ma maheni rĩ, rĩu areciria atĩrĩ, mũndũ ũngĩ o wothe nake ũra take time ya kũmũ criticize kana kũmũ question, nake nĩ mũrĩhe. And that is how William Ruto thinks, that is how he operates. Rĩu areciria andũ othe mahana take. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa andũ mendete bũrũri ũyũ. Ndũtirabatara kũrĩhwo atĩ nĩguo tũke twarĩmicie andũ. In any case tũkĩrutaga wĩra kana chuma tũtirutaga wĩra. Nĩ Tũrutaga wĩra. Chuma tũtirutaga wĩra, tũtirutaga wĩra. Nĩ tũrutaga mũno kwanza. Ciana citũ itirĩaga. Cirĩaga mũno. Tũragĩbatara kũrĩhwo nĩkĩ kũruta wĩra mwega? Na njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tũronire Salasi nĩ araumĩrire na ũcamba mũingĩ na arera president we wĩ mũndũ mwega no nĩ kũhenio henagio. Arĩa magũthiũngũkĩte nĩo makũhenagia. Na niĩ ũngĩndea au nĩ ngũthondeka maũndũ. Nake president arakĩrũgama arakiuga huyu nitamupanga nini nini nini. Rĩu nĩ ma president nĩ mwega no andũ arĩa mamũthiũngũkĩirie nĩ oru. Salasia ĩ, no kamũndũ kogĩ no koneka tarĩ kamũgũrũki, nĩ kamũndũ kogĩ kararũmaga gakĩhuhaga. Nĩ koĩ William Ruto nĩ nyoka, no gatiendaga kũmwĩra we wĩ nyoka direct. Karamuonagia atĩ we ndũrĩ mũru mũno, no mĩkono ĩno ĩgũthiũrũrũkĩirie rĩ, nĩwe ĩgũteaga, nĩwe ĩkwĩraga maũndũ mo, no nĩ karamenya William Ruto nĩ nyoka. Nyoka ĩna thumu mũru mũno, nyoka ĩngĩka bũrũri ũru. Nĩ karamenya ũguo, no gatingĩmuonia direct we wĩ nyoka. Rĩu karageragia kũrũma gakauha, kũrũma gakauha, kũrũma gakauha, ũguo nĩguo karekaga. Na rĩu nĩkĩo ona ndĩiguĩra William Ruto tondũ arokĩrie kũhania na kamwana ta kau, agĩkoragia atĩ we nĩ kũ ũracemanĩtie na andũ atĩ marakwĩra cati njega, ũkarigwo William Ruto we nĩ kũ ũracemanĩtie na andũ maramwĩra nĩ njega. No reason nĩ cia mũtongoria witũ wa bũrũri rĩmwe nĩ iramakia. By the way, ona tiga rĩrĩ, niĩ thaa niĩ thaa ici niĩ ndingĩ nĩwona tondũ ũguo ũguo William Ruto oigaga Uhuru nĩanyua njohi, niĩ thaa ici niĩ nyonaga William Ruto no anyua njohi. Bangi. Na ona bangi icio, ona bangi na njohi icio augaga Uhuru wa Kenyatta nĩahũthagĩra, niĩ njũĩ nĩwe ũcio, nĩ ũcio niĩ ndangĩ nĩ ici ndahũthagĩra. Tondũ wa rĩrĩ, aroria mwanake ũyũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa ũracemanĩtie na Kenya marakwĩra cati njega, ũkarigwo atĩrĩ, we William Ruto rĩ, nĩ kũ ũracemanĩtie na Kenya makamwĩra nĩ njega? In any case, he handũ wonete maandamano ma andũ maraiga cati nĩ njega? Maandamano marĩa tuonete rĩ, nĩ ma atumia marathiĩ Afya House kuga cati njega. Gũtirĩ andũ tuonete maandamanĩte makiuga cati nĩ njega. Ũguo ona takorwo he mũndũ ũraprovagwo wrong by facts, nĩ William Ruto. Ko ĩrarĩ debate atĩ coke hau. Ko ĩrarĩ debate na wĩra ũigire facts. Andũ marandamanĩte kuga cati njega, magathiĩ nginya Afya House magakora Minister wa Finance, Minister wa ũrigiti. No ũyũ nĩ aramũria atĩrĩ, ati wapi mlikuwa na Wakenya wakasema SHA ni mbaya? So niĩ mũndũ wa kũni convince Ruto ndahũthagĩra ndawa icio. Aha. Tondũ maũndũ mangĩ aragia surely ona mwana waku wa Saturday 2 mangĩ ndũngĩmũhenia ũguo. Mheshimiwa na nĩ Tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ũkũgwetete wa Mũnyoro. Na for the first time rĩ, nĩ tũronire rĩu William Ruto, nĩ tũronire first time rĩu nĩ hĩndĩ aratakire Rigathĩ direct. Akĩmwĩraga mũtu wa mitego, mũndũ anga wa kĩ, na akaiga atĩ he kaũndũ amenyete kuga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ wauze nini. Nĩ sera matarĩ kana nĩ kĩ? Nĩ sera matarĩ. Hawana Nĩ kaũndũ hawana sera, hawana plan. Hawana plan. Yeye ndiye akona plan. Na arauga atĩ tutawanyorosha. Rĩu nĩ kuga nĩ ambĩtie campaign na rĩu nĩ kuonania rĩu nĩ arona nĩ aretigĩra Gachagua kana nĩ kĩ? Of course ona mahinda tondũ wa rĩrĩ, wa mbere Gachagua ndaugĩte nĩ akarũgama gĩtĩ. And even from where I sit, niĩ ndiaragia na Gachagua, tũtitũikaraga gĩikaro nake, but from my own intelligence, Gachagua ndakarũgama gĩtĩ, na ona ndarĩ na wendi wa kwenda kũrũgama gĩtĩ. Ona takorwo igoti rĩamũkirie ũmũthĩ ũyũ, gũtuĩke arĩ innocent aimpeachwo kĩmahĩtia, I'm very sure Gachagua ndakarũgama gĩtĩ, ndarĩ na wendi wa kũrũgama gĩtĩ. No mĩkora ĩyo nĩ yambirie kũgĩa mahinda, nĩ mambirie kũhauka, ĩkorwo nĩ ararũgama, matingĩkĩrĩ rungu rwa itĩ na rungu rwa metha. Ndikarwanyita. Rĩu ĩ, mĩario William Ruto ageria kwaria rĩ, njĩra ya Kenya. Na ndaramwĩra hĩndĩ ĩngĩ gũtirĩ kura ithondekagĩrwo State House. Hii kunyoroshana William Ruto anasema sijui watu watanyoroshana. Hatirĩ kura ciake agacithiĩ gũcirana nacio. Kura iria aretĩa nacio nĩ cianyu ciĩ mĩhuko. Na mũndũ ũgwĩtia na kura cianyu ciĩ mĩhuko ahũrage gĩthũri, abatie tu akagĩa yake na ya mũka. Gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩ bũrũri wa Kenya ũkamũhe kura. Tuone kana yake na ya mũka nĩ ikaigana ũguo arageria gwĩtĩa. Nĩ tondũ maũndũ macio akĩaragia atĩ sijui wa mitego. We mwenyewe wĩna plan rĩ, nĩ plan ĩrĩkũ enayo? Karigwo mũno. Arĩa andũ arĩa angĩ matirĩ na plan ĩtiguo? We wĩna plan rĩ, ateithĩtie bũrũri atĩa? Arakiuga ena plan ya kuondoa ukabila. Plan ĩrĩa William Ruto enayo nĩ ya kũiya bũrũri tondũ nĩ akĩiyĩte proper, nĩ ya gũthũkia bũrũri ũhoro wa gĩthomo, agathũkia bũrũri ũhoro wa economy, agathũkia bũrũri ũhoro wa ũrigiti. Ĩyo nĩyo plan ĩrĩa akoretwo akĩ execute ya kũruta bũrũri from bad to worse. Hatirĩ ũndũ ũngĩ akoretwo agĩka. So ĩyo nĩyo areta plan. Na by the way, kau kanua na ĩyo mĩario aragia ta ya makanga ati niko na plan nitawanyorosha this time, utajinyorosha mwenyewe. No wega. Rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩkuona mĩario yake. Ĩyo mĩario aragia andũ makona ta ũndũ araiga. For information rĩu twakĩrĩ tũraigua tarĩ ona kaba ũthikĩrie generator ĩkĩruma. Ũkĩra ũthikĩrie mũndũ ũrauga atĩ niko na plan. Plan gani? Plan gani? Plan ya gũtũma ciana citũ itigathiĩ gũthoma. Plan ya kũraga ciana citũ kũrĩa Nairobi na rithathi mũthenya barigici. Ĩyo nĩyo atĩ niko na plan. Iyo plan uko nayo ũka-implement kwa mũtumia waku 2027, not Kenya. No. Not Kenya. Na ndĩguo tondũ ndĩna kura ndĩna gĩbandĩ ngagĩikia kura na ndikamũikĩria. Na mheshimiwa anjũrie atĩrĩrĩ, ti wega tũ congratulate Ruto tondũ our president tondũ nĩ arakĩ launchire kũrĩa ararĩ kũrĩa kũhanda gũikwa na tũrakĩkĩona nĩ arakĩheanire nginya makĩria wa ciringi mirioni ndiũĩ kana nĩ mirioni 10 mbeca nyingĩ we na arakĩaria ũhoro wa bataraitha kuonania atĩ arĩmi a kũu nginya nĩ makũ benefit na bonathi ciothe anga nĩ ciragĩkiumire. Ndũrona kau tarĩ kaũndũ kega kũrĩ arĩmi a igwa? Bonathi yambĩrĩirie kũheanwo hĩndĩ ya Kenyatta mĩaka hakuhĩ 100 rĩu. Wanyita? Rĩu bonathi ti ũndũ mũgeni. Ũhoro wa gũthiĩ kũhũrwo mbica igwa-inĩ ciene rĩ, na banga rĩ, hau hatirĩ kĩganda ararugũragia. Twambe tũnyitanĩre ũguo. Na nĩ ndamũria haha ngĩmwĩra atĩrĩ, William Ruto nĩ mũkora. Nĩ mũkora na rĩrĩ, harĩa akinyĩte chuma ũrĩthiaga gwaka kĩoro gĩaku, ũkamba ũkarũgamio gwaka, Ruto ambe oke ahũrwo mbica nakĩo, onie Akenya nĩ aka kĩoro. Hau nĩho William Ruto, he is so desperate. Hau nĩho arorete. Akora harĩa hena mũndũ aka kanyũmba gake, arĩa ũrĩa ambaga kũrũgamio, ũkerwo Ruto nĩ aroka rũciũ na andũ a kamera. Oke oe kabirũ, na oe mũthanga, onanie kwĩna kũndũ kũrakwo irathi. Maũndũ mothe ma William Ruto ma video na mbica-inĩ, ũmwe mothe nĩ ma maheni. Mũtigacoke kũmathikĩrĩria kana rĩu gũthiĩ mũgũnda kwene ũhũragwo na kĩgwa hau ũgĩtema atĩ anga mumias nĩ wagĩ rĩu kĩganda nĩkĩoneka nĩkĩagĩra rĩ, nĩkĩ araruta mũgũnda-inĩ kwene. So Akenya methikĩrĩrie na nĩho ndauga atĩrĩ, ta rĩu ndonire hĩndĩ ĩngĩ arathiaga na gũkũ Embu, agathiĩ akaingĩra kanyũmba ka cũcũ mũkũrũ, akoneka agĩakia switch. President mũgima mũthure nĩ Akenya wĩna mbia cia Kenya, akarũrũngania mũcabara wa ngari ciake, akahũthĩra mirioni nyingĩ mũno kuma Nairobi gũthiĩ Embu, athiĩ akahihinya switch kwa nyũmba ya mũtumia mũkũrũ. Kandoro. Akahihinya ga switch ũguo atĩ nĩ akia thitima. Kanyũmba-inĩ ka ndoro. Atĩ nĩ akia thitima. Akĩrĩ gwĩkĩra andũ thitima. Thitima irĩkũ? Rural electrification. Rural electrification. Ũhoro ũcio wekirwo tene hĩndĩ ya Uhuru. No na arĩa matigarĩtie ũcio warĩ wĩra wa mbunge gũtambia. No rĩu rĩ, mĩaka ĩrĩ bara itakĩrĩ thiru rĩu ti gũkĩa. President aime na motorcade yake State House athiĩ Embu kũhihinya switch thitima nyũmba ya mũtumia mũkũrũ. Ũcio akĩrĩ nginya wĩra wa MCA na atakĩrĩ nginya mũmbunge. Ona MCA agĩkĩruta wĩra ũcio. So ndĩrenda kuonia atĩrĩ how desperate William Ruto is. Akenya mweterere rĩu nĩ mũkuona mwatua gwaka cioro. William Ruto arĩũkaga mũkerwo mwambe mũrũgamie cioro icio oke ahũrwo mbica na cioro icio cianyu onanie nĩ araka bũrũri. Because he's that desperate. Agĩthiĩ akarũgamia motorcade kũndũ barabara-inĩ, akaruta bendera akahutahutia bara ũguo, na araunch bara. That is what he's doing. Maheni matheri. Na ndũngĩra nĩ bũrũri maheni matheri. Chuma ndĩrenda tũkinyie hau. Wanyita, na ndĩmwĩre by the way, he mbica ĩthiaga viral. He mbica ĩthiaga viral. Hĩndĩ ya COVID rĩ, kũrĩa Karen rĩ, William Ruto ti hĩndĩ arĩ mbia maheni rĩ. Hĩndĩ ya kũrĩa Karen hĩndĩ ya COVID rĩ, he gabica akoragwo ahũrĩtwo akinyĩte Sarahani, ndiũĩ kana nĩ mũrĩmũ wa kona, akinyĩte Sarahani, na haha ũguo hena mũtumia mũkũrũ wĩhumbĩrĩtie gacuka ũguo akehumbania ũguo, akĩoneka tarĩ mũtumia ũcio areka atĩa? Arageria kũnengera Sarahani. Mau marĩ maheni, ũcio arĩ itumbĩ, ũcio arĩ mũndũrũme. Arĩ mũndũrũme akeoha gacuka ũguo na akainama ũguo. Yarĩ itumbĩ. Mũno arĩ itumbĩ kana Kĩmani Ichung'wa. Arĩ itumbĩ kana Kĩmani Ichung'wa. No tũkĩiguaga Kĩmani Ichung'wa nĩ mũtumia. Mũno mũno arĩ itumbĩ kana Kĩmani Ichung'wa. Akĩoha gacuka ũguo ta mũkĩrĩa, ta mũthweri. Na akainama ta mũtumia mũkũrũ, William Ruto nake ena haha na Salani. Mbica ĩyo yahũragwo purposely kũgeria atĩ gũkĩria emotions cia andũ, tondũ karĩ gabica koneka tarĩ so much emotional. Wona Ruto ateithirie athĩni, wona William Ruto ateithirie atumia akũrũ, gũtirĩ Salahani yaheanagwo, gũtirĩ mũtumia warĩ hau ũcio arĩ itumbĩ akĩoya gĩcuka kana kĩmani icũng'wa. DPP ona tũkĩrĩkagia rĩ, wakĩigua William Ruto andũ a kũmũthikĩrĩria atĩ kaba ũgĩthikĩrĩrie generator rĩ, nĩ ũru mũno tũkorwo tũkĩrĩkia show tũtagũtete rũgano rũrũ rwa gĩtungati gĩkĩ gĩa kũrĩa Moro. Oh, gĩgwĩtwo yes, Richard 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 Omondi. Omondi. Kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩkĩũragwo na njĩra ĩna kĩriga na ũnyamũ, na tũgakĩendithĩria famĩlĩ yao pole, na andũ a Moro tũgakĩmera pole, na nĩ wega gũkorwo me vigilant. Actually, Moro nĩ gwitũ. Nĩ gwitũ. Nĩ Moro nĩ kwanyu? Ta rĩu kuma Elbagon hau rĩ, gũthiĩ gwitũ nĩ ciringi 50. Ĩĩ, kũu nĩ mũciĩ. Kwanyu nĩ bunda cia Elbagon? No noguo ndaigua bunda cia Cia Warubaga. Warubaga. Kwanyu nĩ Warubaga? Ĩĩ, gwitũ ti Warubaga, gwitũ nĩ Moro. Na andũ othe a Moro mũgeithĩke. Andũ a Moro to andũ a tayarĩ, andũ a ũrĩ nguruoni, kũu guothe nĩkuo gwitũ, nĩ manjũĩ Na mũno. na tondũ nĩ matũthikagĩrĩria mũno. By the way, andũ a Moro, na no ndĩmere nĩ ũguo ikinya rĩu moire rĩa gũthiĩ kũruta mwĩrĩ mocarĩ, mwĩrĩ ũigĩtwo ũtarĩ na kĩhoto, na magĩthiĩ makĩũruta nĩgetha makorwo makĩrũrũngana tondũ mena nganja na mũmbunge wa kũu, no okorwo nĩwe, tondũ nĩ akoretwo agĩtũmĩra threat mwanake ũcio. Na tũkaiga ti wega kũragana mũndũ okorwo nĩ araria. Ona ũngĩũraga andũ, ndũngĩũraga andũ othe, na ona woraga ũcio, harĩ ona angĩ mekwĩyumĩria marie, na ona woraga ũcio, onawe no ũgacoka ũkue. Gũtirĩ hĩndĩ atĩ ona gũtirĩ hĩndĩ ũgaita thakame ya mũndũ atĩ we nawe ũkorwo atĩ nĩ ũkora nayo ũguo. Na mheshimiwa, ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na maũndũ macio, atĩ tondũ mũndũ nĩ a criticize thirikari akoragwo? Ũngĩona mũndũ ũreka ũguo nĩ kĩguoya. It is an act of cowardice. Whoever did that, kana nĩ the area MP, governor, president himself and his gang, arĩa othe mekĩte ũguo nĩ iguoya, tondũ korwo ti guoya rĩ, matingĩraguraririe mwanake ũcio kana kũmũria kĩndũ. Nĩ mangĩrarekire athiĩ na mbere na kũruta wĩra wake wa kũria ciũria nditũ na gũtetera athĩni. Ikanwanyita no tondũ nĩ iguoya rĩ, marona matirĩ na nginya confidence kana courage ya kũhota kũ stand maybe maũndũ marĩa mũndũ ũcio arakorwo agĩtindĩka kana akĩũria rĩ, nĩkĩo marakĩmũragire. Tũkũmera o kaũndũ kamwe tu, thĩ ĩno ndĩtũragwo mũno. Moraga mwanake ũcio ũmũthĩ, rũciũ nĩo tũgathika. Na andũ arĩa manakorwo me expert mũno a kũragana rĩ, ũmũthĩ me kaburi-inĩ. Koguo nĩ ũmũthĩ nĩ mwakĩhona ta mwahotana mwakĩmũraga, no mwamũraga, roho wake ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Ũrĩ ona andũ angĩ kũu megũkorwo makĩũria o ciũria iria ũragia. Na nĩguo ona njugaga haha niĩ ngaiga ona mangĩnjũraga ũmũthĩ DPP, ti atĩ ciũria nĩ igũtiga kũũrio. Rũciũ harĩ o mũndũ ũngĩ na andũ angĩ no mekwaria. Ta rĩu thaa ici rĩ, kaĩ kuma hĩndĩ ya JM Kariuki rĩ, kũragĩtwo itungati cigana? To tũraria, no tũraria. So there is no way kũraga mũndũ tondũ nĩ araria kana agatetera andũ. It is never a solution. Na nĩ ndĩmaheaga wĩra mũhũthũ, ngamera wĩra mũhũthũ: okorwo mũtikwenda kũrio ciũria, ũragai ithuothe milioni 50. Mwatũraga, gũtirĩ mũndũ ũkamũria kĩũria. Kill us, 50 million Kenyans, mũtikorio ciũria. Mũgũikara thĩ ĩno mũrĩ ika, mũrĩage mbia mũrĩ ika, mwĩtongorie mũrĩ ika, mwĩtũrĩre, muoe indo citũ ciothe mwĩhĩmbĩrie angĩkorwo no mũhote. Ĩĩ, na ona matingĩtũrĩra tondũ no magakua, na gũtirĩ ũgakua ũtacaĩte. Ũrĩa ta rĩu mũtumia ũcio ũguo mũtumia ũcio wa mũthuri wa mwanake ũcio rĩ, ndũgecirie atĩ maithori make na atĩ ũcio acio marekire gĩko kĩu, ndũgecirie atĩ he hĩndĩ atĩ rĩu we process yao ĩgũkorwo atĩ tondũ twauga no magakua, atĩ process ĩgũkorwo atĩ smooth, atĩ matũre rĩu wega maica mega magacoka magakua. Hakuna kitu kama hiyo. Karma is karma, na ũkarĩhĩra o gũkũ thĩ, na thakame ĩyo ĩgũtũra ĩkũrĩragĩra. Onawe angĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩciragia kũraga mũndũ, na ona arĩa othe moraganaga, thakame ĩyo niĩ ta niĩ njugaga, niĩ mũndũ angĩnjũraga, niĩ njugaga ndũre hau arĩ tene na tene, na onake angĩgakua ngathiĩ gwĩ ciana ciake na gwĩ ciana cia ciana ciake, tondũ ũraraga mũndũ na we tiwe Ngai, we tiwe wamũmbire. Ndũreke mũndũ etũrĩre tawe. We okorwo nĩ werwo marĩ, ndũmerie. Wameria meyo, ndũthiĩ synthesize wone kana nĩwe ũreka wrong kana nĩ ũcio ũraria matũhũhũ. Okorwo nĩwe ũraria, okorwo nĩwona nĩwe ũreka wrong, ndũmũignore. Okorwo no nginya ũmũrage, ndũre ndume social media okorwo ndũkwenda kuona maũndũ maya. Nĩ nguga andũ Ndikwenda gũkĩria hau tondũ ona ndahota andũ kũrakara. Matuĩkire a kũnyitĩra Ngai itemi, no reke ndĩkĩmwĩre nake Ngai, tondũ atirĩ maũndũ atakĩonaga rĩ, nake no akarĩhanĩria kahinda gake gakinya. Na niĩ Jumamoto tugaga ndeto ici no twarie, no twarie ũmũthĩ, no twarie rũciũ, no ndeto ici tũtingĩnina. Nĩguo. Wĩra witũ nĩ tũgoka o gatĩna kanini tũkaheana icio. Tarĩu nĩ tũraririe andũ ũhoro wa kũmathomithia ũrĩa gĩthurano gĩkagwo. Yes, ĩĩ. Ũrĩa kĩiyagwo, Ehe. Harĩa gĩtangĩiyĩrwo. Mm. Tũraigĩte atĩrĩrĩ, Mm. tondũ Wanjikũ atinda akĩenderio guoya nĩ mĩkora ĩno ĩ, akerwo tutajua venye tutafanya, hata kura kama haitatosha, we know what we will do. Ataapishwa, atatangazwa, sijui nini, maũndũ macio tweragwo mothe. mbere. Ĩĩ, watweragwo mbere marahagambia mĩnua gĩthemba kĩu, tondũ nĩ moĩ Wanjikũ ndoĩ process ya gĩthurano. Wanjikũ tiga athiĩ harĩa oe ballot aikie hau gũkũ ndamenyaga ũrĩa gũthiaga. Rĩu nĩ tũraigĩte atĩ nĩ tũkwĩrutĩra tũke haha tũmathomithie mũtaratara wa gĩthurano, kuma hau we wathiĩ wara raini waikia ĩ, nginya harĩa kĩrĩrĩkĩra na harĩa hakorwo na loophole kĩngĩiyĩrwo, na stage iria gĩthurano gĩtangĩiyĩrwo. So nĩ tũgĩte, nĩ twagwetete ũguo, I think Nĩtũgũbanga. nĩ mũgũtwĩtĩkĩria during our next show to make sure kaũndũ kau ga kũmatarĩria rĩ, nĩ tũgaga fix actually ge priority, tondũ nĩ ndĩronete harĩ ona mũndũ ũngĩ ũranjĩrĩte na nĩ mwatwĩrire nĩ mũgũtũthomithia ũhoro wa ithurano, nĩ twetereire. So ndĩrona hena andũ metereire mũno nyamũ ĩyo. That one will do, nĩguo tũkĩmohĩgie. So in the meantime, tũkĩmere mahoya maya marathiĩ na mbere makĩhoyagwo bũrũri-inĩ rĩ, twĩre andũ aitũ mamehũge mũno. Hĩndĩ yothe ciaca ciakuhĩrĩria Kenya, ahunjia aingĩ nĩ manyitanaga makahingũra enterprise cia kwendia mahoya, cia ihunjio bani bani, cia gwĩta ateti kanitha-inĩ, na makambia some funny funny activities cia kũgeria kũmobilize ateti moke kanitha-inĩ marehe mbeca. Ũguo niĩ no njĩre a Kenya, na mũno mũno njĩre andũ aitũ a kĩrĩma, mahoya maya mũrona magĩthiũrũrũka gũkũ matongoretio nĩ akũrinũ na mangĩ mategũtongorio nĩ akũrinũ, na matirarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrahorerete, mambia gũconductwo thaa ici twakuhĩrĩria siasa. Macio ti mahoya genuine. Gũtirĩ Ngai ũrahoywo kũu. Kũu gũtirĩ na Ngai kũu. Na tondũ andũ aitũ nĩ mwendete Ngai, mwahota kũhĩngĩcwo mwĩingĩrie iũndũ-inĩ icio mwĩcirĩtie inyuĩ nĩ Ngai mũretha. Hoera kanitha-inĩ kwanyu. Ĩno mĩcemanio ĩrabangwo gũkũ barabara mĩbutĩti-inĩ, barabara rami igũrũ, anga njukwa-inĩ nĩ ahunjia bani bani. Ndamwarĩria andũ aitũ ndĩnyihĩtie na gĩtĩo, na tondũ Ngai nĩ Ngai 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 nĩ andongoragia na ũgĩ na he tũmaũndũ menyaga, mahoya macio marakorwo mabandĩtwo nĩ ateti. Ndinaiga nĩ mũteti ũrĩkũ ũrabandi, no ndaiga marakorwo mabangĩtwo, mahoya macio marakorwo mabandĩtwo nĩ ateti, na mahoya mabangĩtwo magabandwo mbia nĩ ateti na makaheo ndĩti nĩ ateti. Ahunjia wĩra wao no gũthiĩ gũfacilitate, makainũka na kĩrĩa mainũka nakĩo. Hau hatirĩ Ngai ũrethwo hau, nĩ kakara cia kũhiũria Wanjikũ gĩcandĩ na kũmũhĩngĩca na confusion. Na nĩkĩo ndĩrerire andũ aitũ, rita rĩrĩ gũtirĩ matua tũgũtua, kana we ũgũka wĩ mũraika, kana ũgũka na kanjũ na Bibilia na mũthĩgi. Gũtirĩ matua tũratua on the basis of kanitha-inĩ na igoco na mahoya macio mũrabanga. Matua ma ũrĩa tũgathurana, matua ma gwaka thirikari, matua ma gũbanga ũteti witũ ta andũ a kĩrĩma 2027, nĩ matua tũgũtua on the basis of interest, na tũtikwenda mũndũ no ũmwe ũratũmwo kũrehe confusion, tondũ mwambia indo ici marambia kũrehe gũkũ, anga twathiĩ gũita maguta kũ, anga twathiĩ mahoya makĩ, anga nĩ twekĩra ngũnia, anga nĩ twekĩra thuburia, anga nĩ twathiĩ gwĩka igoco cia kĩ. That is a confusion marageria rĩu kwambia kũrehe kũrĩ andũ aitũ a kĩrĩma. Andũ aitũ morĩra haha gatagatĩ matukanĩrwo, twambie kũra njĩra. We are not going to that direction. Tũgũtua matua twĩ very sober, tũgũtua matua twĩ very calm, tũgũtua matua twĩ andũ very, very, very much objective. Tũtikwenda confusion ici. Siasa ti ũhoro wa kanitha, siasa ti ũhoro wa maũndũ ũcio tũrareherwo. Siasa nĩ interest. Andũ aitũ, mũhingũke maitho na mũtigetĩkĩre gũteo. Tũrore maũndũ marĩa mangĩtũteithia na marĩa matangĩtũteithia. Maũndũ maya mangĩ marehwo haha ũguo, andũ marĩhirwo mbia, marĩhwo mwena ũyũ, marĩhwo mwena ũyũ, icio confusion, andũ aitũ, ndamwĩra mwĩtheme mũno, mwĩtheme mũno. Na Ngai nĩ aragia no ndaragia na ũrimũ, na Ngai nĩ aragia no ndakoragwo maũndũ-inĩ ma wana, na Ngai nĩ aragia no ndakoragwo maũndũ-inĩ ma ũrimũ. Andũ matige kũhaka Ngai gĩko, kũndũragĩrĩtwo areka maũndũ-inĩ ma wana na maũndũ-inĩ ma ũrimũ. Andũ aitũ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũĩkaine nĩ mwendete Ngai mũno rĩ, arĩa mahoyaga Ngai wa Kĩrĩnyaga, arĩa maugaga thai, arĩa maigaga kenda mũiyũru, arĩa maigaga Mwathani agocwo, Mũgĩkũyũ in general nĩ mũndũ wendete Ngai, na mũtĩkagĩrwo advantage nĩ tondũ nĩ mũĩkaine nĩ mwendete Ngai. Na nĩkĩo tũronire 2022 mĩkora ĩraimire na kũu ĩroka ĩretwo mũrata wa Ngai witũ. Yoka ĩretwo mũrata wa Ngai witũ rĩ, ĩratũhĩngĩca, ĩratũhĩngĩca, tũramĩne kura ĩtuĩte mũrata wa Ngai witũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩo maranyitana kũrĩa makiugaga it is us versus them. Ũmũthĩ nĩo maranyitana kũrĩa makiugaga tũkũmaisolate othe biũ. Na andũ acio maragambia kanua gũkũ kũrĩa rĩ, marambĩte gwĩtua mũrata wa Ngai witũ gũkũ maratũraga morũraga na Bibilia. Andũ aitũ, ona mũndũ etwo mũrata wa Ngai wanyu, ona mũndũ oka gũthioma ena Bibilia na aria cia kĩgoco. Tũtigũtua matua ma ũteti nĩ tondũ wa Bibilia na mahoya. Tũgũtua twĩ very sober tondũ Ngai witũ nĩ athũire irimũ. Tũkũreherwo confusion ya tũtue matua tũcoke twambie kũhĩngĩcwo tũrigwo karĩ Ngai ũtũtiganĩirie. Ti Ngai ũtũtiganĩirie, no Ngai nĩ athũrĩte ũrimũ na Ngai nĩ athũrĩte wana, na tũtigetĩkĩre rĩtwa rĩa Ngai rĩũke kũnduragwo maũndũ-inĩ ma ũrimũ na maũndũ-inĩ ma siasa, maũndũ ma wana. Let us be sober as a community. Tũtue matua na tũtikarũmĩrĩre sarakasi na vituko ici cirekwo gũkũ barabara-inĩ. Reke acio mareka maũndũ macio meke maũndũ macio, no mũtigatue matua ma kĩũteti nĩ ũndũ wa such nonsense. Rĩu andũ matikahoe. Mũndũ nĩ ahoere gwake. Aya. Mũndũ nĩ ahoere gwake ũrĩa ũkwenda kũhoya. Aya. Na mahoya okorwo nĩ megũbangwo rĩ, maregete gũbangwo mbere nĩkĩ mambia gũbangwo thaa ici? Mabangwo nĩkĩ maraihũra ateti gũkĩra nginya ahunjia? Nĩkĩ marabangwo makaihũra ateti nginya gũkĩra arĩa mathire kũhoerwo? No tũtigwĩtĩkĩra Ngai witũ atukanio na iũndũ cia siasa na iũndũ cia ũteti ũtarĩ na njĩra, maũndũ mawa na maũndũ ma ũrimũ, nĩguo andũ aitũ maconfuseke makĩragwo Ngai arauga, Ngai arenda. Tũtikwenda wana ũcio. Politics is about interest. The interest of a community first. Na Ngai nĩ endete andũ mena hakiri na andũ meciragia, na nĩkĩo atatũmbire ta nyamũ, atũmbire na atũheire hakiri nĩguo tũgĩe tofauti itũ na nyamũ, tũhote gwĩciragia na kuona haha hena njĩra, haha hatirĩ na njĩra, ũyũ nĩ wana, ũyũ nĩ ũrimũ. Andũ aitũ mũkorwo mũrĩ andũ agĩ mũno, na mũndũ atanamba kũmwĩra Ngai nĩ aragia, Ngai nĩ araria, mũkamba kũrora ciĩko na kũrĩa mũndũ ũcio amũroretie, tondũ Ngai witũ ti Ngai wa confusion. Our God is not a God of, is not a God of confusion. Andũ gũthiĩ gũturia maru ciaca-inĩ atĩ nĩ mahoerwo, atĩ nĩ mahonoka, tũtikarũmĩrĩre wana ũcio. That is nonsense. Let us be sober as a community. Let us focus maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie. We will not allow anybody to come between us and our interests as a community. Tũtikwenda such nonsense, tũtikwenda ũrimũ ũcio. Let us be focused as a community na tũrũthĩrĩrie kũrĩa tũrorete na kũrĩa tumĩte, na mbara ĩrĩa tũrarũa tũmĩrũe twĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Thank you, thank you. Njeri kĩrema nĩ wakinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo. Reke tũrĩkĩrie hau. Reke tũrĩkĩrie hau. Na ona ndiũĩ nguga atĩa tondũ rĩu nginya nĩ ta ndukanĩirwo. Ĩĩ, no nguga arĩa marahoya reke makĩhoe. Andũ nĩ mahoere makwao na Ngai, tondũ gũtirĩ mahoya ma mũndũ atakĩiguaga. Tũgũgĩkorwo tũkĩrĩkĩria hau ũguo na njanjie na gũtamba ĩhĩ ti niĩ ngũtambũra, nĩ chuma moto gũtambũra. Niĩ njuge nĩndakĩmũcokeria ngatho cia mwanya na nĩtũgagĩcoka gũkũ o rĩngĩ. Tugaga show ĩno ĩgũikara haha nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV, niĩ ngetwo DP. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane. Chuma moto rĩkia ũnengere ĩhĩ, reke mheshimiwa arĩkĩrĩrie, we nĩ gũthiĩ ũrĩkĩtie biũ. Mheshimiwa Mheshimiwa nĩ oneka nĩ acamũka egũbatara fire extinguisher. No mheshimiwa ndũgũkĩremwo nĩ kuga ũhoro na gũkĩheana namba. Ĩĩ, maugire ũhoro mheshimiwa. Ndirĩ na ũru, by the way, andũ aitũ, namba yakwa nĩ 0706 227 959, nĩ tondũ wa itungata iria irathiĩ ikĩhũraga tũgakĩaranĩria, na gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kũheana namba nĩguo angĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda gatũkinyĩre, angĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda hihi ndĩkarie, angĩkorwo wĩna rũkũ ũngĩenda kũnyongerera nĩguo ngorwo ndĩ mwandandũku mũtwe wakwa ngĩaria maũndũ ngamaria na njĩra ya warie. Nĩ njugaga maita maingĩ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe wĩkaga atĩa ũtũire. Hena kaũndũ we mwĩrori witũ ũĩ niĩ itoĩ, hũrĩra thimũ, ndarĩria, nyandĩkĩra message, njĩra, reke twaranĩrie, nĩkĩo tũheanaga namba. So 0706 227 959. Na namba nĩyo ĩno tũkoragwo twandĩkĩte haha ũguo ya mheshimiwa. Koguo no menya he nĩ ndakwĩra hena maũndũ mangĩ ĩrĩa ũtaheana namba yaku, rĩngĩ mũndũ ekũnjĩra, no menya rĩu ndĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ rĩngĩ mũtwe, mũndũ ekũnjĩra maũndũ marĩa tũgũka kwarĩrĩria na ngaigua ũguo araria biũ biũ ũguo ũcio tini ararĩria, ũcio nĩ mheshimiwa ararĩria, tondũ amenya rĩmwe matimenyithagio kaigua agĩkwĩra Matimenyaga. Mheshimiwa O kũrĩa ndĩrenda mona warĩrie o gĩkĩ. kũrĩa mona video kũu nĩkuo mahũra. Ĩĩ, na rĩu namba ĩyo tũkoragwo namba ĩyo ya mheshimiwa aheana na nĩyo ĩno twandĩkĩte haha, nĩ wega ũmũhũrĩre direct, ũmwĩre ũyũ angĩenda gũkorwo ũkĩarĩrĩria we nĩ akorwo patient gũthikĩrĩria. No menya rĩu tani maũndũ rĩngĩ rĩngĩ ndĩ busy na ũndũ ndĩreka nĩ gũkorwo rĩngĩ itarĩ patient gũthikĩrĩria, koguo nĩ wega ũkamũhũrĩra namba ĩyo. No na namba citũ ciĩ haha, ona ithuĩ tiguo ndũngĩtũkinyĩra, na ithuĩ no tũkinyĩre namba ici citũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga tiga kuga njĩtagwo Karanja wa Gatwa na andũ-inĩ ha Chuma Moto TV, na nĩ thengio mũno nĩ wewe othe werorera, na angĩkorwo werorera nginya haha na ndũ subscribe no ngwĩhoya na gĩtĩo tuĩka wa gũ-subscribe, tondũ gũ-subscribe ngwĩraga gũtirĩhagio ona thumuni, ũtirĩhagio oro nakĩ, nĩ gũ-subscribe nĩ free. Koguo subscribe na tuonane nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai enda, Ngai njega, thayũ thayũ thayũ. Ndona gĩtambũra karavision wena. Au. Ndambũra ta ndambũra, niĩ ndĩrahoria hakwa. No ndambũra. Zima. Ndambũra ithuĩ.